Farodhi TV, wega umagana muciĩ. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia. Nyumba tũthimiti na tiles tu, geria terazo umuthi. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahuthĩka kũ? Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi, tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Tafarĩre ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Amina, ndagũthaitha thinga ta kiugo gĩkĩ, ũrĩrathimaga wĩra wa moko
wasaina mesiene kogea na thayo, wasaina biashara ithereme, wasaina miturire itwethakare, wasaina nitũkũgĩa mari wagũthaitha Ngai tũsainĩre tũrĩre itwĩgarũrũke tũsainĩre matũthereme tũsainĩre tũgĩe na gũthaitha Ngai tũsainĩre tũrĩre itwĩgarũrũke tũsainĩre matũthereme tũsainĩre tũgĩe na thayũ Prophesying tũsainĩre tũgĩe na thayũ reke andũ mamenye nĩũsainĩte mĩtũrĩre tũsainĩre tũgĩe na thayũ Prophesying mĩtũrĩre itũ mwihokeku na tondu niwagiriire uyo tumaga tuthogomane kigongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru o mũthenya nĩgetha twarĩrie ngoro cia andũ aku na mĩtũrĩre ya andũ aku gatũrũme ka ũthingu na rĩu ihoya rĩa ngoro citũ Mwathani nĩ ũthamakĩre andũ aku gatũrũme ka ũnene na ithuĩ tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra nĩgetha Ngai wĩgocithie mũtũũra muoyo we nĩwe waragĩria andũ aku magakũigua nĩwe waragĩria magongona magagwathĩkĩra ndaria hinya waku wathĩkĩra mahinya mothe na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo na rĩtwa rĩaku rĩgocwo igũrũ rĩa maũndũ mothe na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Thank you kũrĩ we ũratũrũmĩrĩra wĩ online and everywhere harĩa hothe ũngĩkorwo ũratwamũkĩra wĩ Kenya na nja wa bũrũri na thĩ yothe handũ ya rũma mũthĩ rĩ tarĩki 29 mweri wa 5 mwaka wa 2024 na nitakuga turaingira mweri wa 6 nuthu mwaka koguo mwaka ũthiĩte gũthiĩ na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe no tũthiĩte na mbere na kũraha mawĩko make na mũno makĩria na gũgũcokeria ngatho wĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kuma Januari na rĩu nĩ gũkinyire mweri wa 6 imagine matuko marahiũha kũhiũha na koguo no wega gũgĩkorwo nawe wĩbangĩte maũndũ-inĩ matiganĩte na especially maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtungata nĩ tondũ njĩraga andũ iko ciothe no wĩikara wĩiguĩte na mũthenya wa ira ndĩracerete kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ na maũndũ marĩa ndĩronire kuo na mawĩra marĩa ndĩroimire namo kuo nĩ maũndũ ma kũhahũra mũndũ na handũ mũndũ ndĩrerutire nĩ wega gũikaraga wĩiguĩte nĩ wega gũikaraga wĩharĩirie nĩ wega gũikaraga ta gwĩ kũndũ ũrathiĩ tondũ kĩũndũ no gĩũke ndarorire mũgũnda wĩ hau ũrarĩ wa nyeki kũndũ kũrarĩ na nyũmba kũndũ kũrarĩ gũthaka kũhana shamba la mawe you know nderire andũ ikinya rĩa Ngai ti mbura let me tell you nĩ Ngai watwĩkirie hau ndũmũ ũnjĩrĩ ũrakinya ho nona ũngĩkinya ho let me show you rĩenda rĩrĩ ũnjĩrĩ ihiga ta rĩrĩ rĩtuĩkĩte atĩ rĩcomokete kũrĩ igũrũ ũkarĩke handũ harĩ nyũmba. That's why I'm telling you this is nothing else but that nĩ Ngai wakinyire itũra hey anyway Ngai nĩ mwĩhokeku all the same ndikĩrĩ na thayũ na karibu sana Pastor Ngaruiya. Yes, thank you so much. Ndakena nĩ gũkuona mũthenya wa ũmũthĩ na mũno makĩria ona I don't know ndioi ndĩrathire ira Maĩ Mahiũ ndĩreyonera maũndũ na ndiũ kana producer na mbica icio itũra rĩarĩ ithaka ifati ona ndiũ kana nĩ tũkũhota kũrutĩra mbica cia itũra rĩu thĩinĩ wa Google Earth itũra previous rĩrĩa kũra hana I was shocked nderire andũ Maĩ Mahiũ ti niĩ ndiona tarĩ mbura ndiona tarĩ Ngai wokire kwĩra andũ we tondũ ũngĩrora ũrĩa kũhobokete guothe na mahiga rĩ na mĩtĩ it seems that God was speaking to the land nĩ ũndũ mũritũ na ndũngĩhota gũtarĩrĩka na andũ arĩa marathiĩ makeyonera mbica icio no nyende Mũkenya wothe akinye kuo erorere one ũrĩa Ngai angĩka atekũhoya rũtha
It is amazing. Uria Ngai angika atekuhoya rutha na atari mundu akuria kiuria na atekwenda kurio kiuria Ni mundu. Na agakira kita atari wewe kondu. Agakira na hotari undu wahandika. Na ni undu wahandikire within 10 minutes. Akiheria uria ndaga kweheria na agitigia uria ndaga gutigia na agitigwa rio Ngai. Oh my God. Anyway, karibuni sana ndio ndio mwanalikuwa ni kitu ina mugeni muthenya wa umuthi. Ndio tuikira tugicererwo ni ageni kuma mabũrũri mangĩ internationally. Yeah. And we are so honored to have Daktari here with us, Dr. Dexter Easley. Thank you. Doctor who? Dr. Dexter. Dr. Dexter Easley. Yeah. That's it. Okay. Mention your name. Yeah, Dexter Easley. Yeah, Dr. Easley. Dr. Dexter Easley. Hey, no problem. Because I'm not going to get your name right either. So. I'm Farodhi Wadhayo. Yeah, Farodhi. Farodhi Dayo. Farodhi Wadhayo. Farodhi Dayo. Oh man, no, it's not right. That means ambassador of peace. Amen. Yes. Amen. That's what Oh wow. Ambassador of peace. So Farodhi Wadhayo means ambassador of peace. Praise God. Swahili, Yeah. balozi wa amani. Oh, my money. Yes. Wow. Yeah. Wow. Interesting. That is interesting. So, Farouk was telling me about my Mahio, where God passed by. Oh. Mahio. Right. You have said there it is not about anything else, but it is something you cannot tell it all. It is what God can do, and you can't question him. Right, amen. Yes. Amen. And I don't know whether the producer has some few photos of what I saw yesterday. Wow. It is so scary. Wow. Water coming from nowhere. Stones from nowhere. Took everything, including houses, animals, vehicles, everything. So when you see the photos, you will wonder whether there are people who were living in such a place. Wow. Yeah. Wow. And it remains to be God, Yes. no matter what. And Yes. something, And we can't it question. was a phone call of an eye. Yes. Within 10 minutes. Wow. And God gave people Wow. to have Praise a God. deeper sleep, and then He visited them when they are in a deeper sleep. Yes. Like what He did. Yes. about Yeah. Amen. So, welcome to Kenya. Thank you so much for having me, Brother Isaac. How is South Carolina? Now So- you can see okay, you can see- Oh yeah. Oh my Look God. at Yes. Look this at is that. what happened to Haman. Wow. These are some of the photos. Wow. We saw yesterday, Yeah. live pictures from the scene. It's so scary. Wow. There are still bodies stuck under the stones. Yeah. And to make the matter was, this was a green, it was a green land. Oh wow. It was a farm, a place where people lived. So they used to farm and do other things. Wow. So look at the vehicles. Wow. So they are some of the photos. Maybe you would not wish to see them one on one or live. They are so scary. Wow. But all the Wow. same, we thank God. Yes. Because out of this, there are people who died, others are alive. Yes. Wow. So anyway, And all the Praise. plan of God about this. yes. Yes. Amen. Wow. Okay, karibuni sana. Welcome to Kenya. And Thank you, sir. Welcome to Farodhi Wadhayo TV. Yes. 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 Thank you so much for having Ambassador me. of
Peace Amen. TV. Amen. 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 So maybe you can say hi to Yes. my viewers. Well, first of all, I want to thank you guys for having us. Kenya has welcomed us so much, and we want to thank God for Brother Isaac and also to Apostle Anthony for having us here today. We've been having a great time as well. God truly has been moving by the Spirit of the Lord. This we had a crusade. This, of course, we're still in the meeting as we're going forward, seeing great things happen. People coming to Christ. They're giving their heart to Jesus, and it's just an awesome, awesome time. So once again, Brother Isaac, thank you so much for having us here. All right. So what we are going to do today is that we want you to preach. Take your time. Thank you, sir. Preach at least 10-15 minutes. Thank you, sir. And then after you finish, we release you. Then we continue with our Okay, program. good. Yes. Yeah, first of all, I'm not a preacher. I'm a teacher of the word. So I'm a little different in the aspect, but not like my son. But what the Lord kind of laid on my heart was to talk about the things that have made me successful in my life, that have caused things to happen supernatural for us. And I call it faith of agreement. Now, what is faith of agreement? Faith of agreement is the supernatural power of agreement. The word agreement just talks about coming together. That causes true faith to work. Now, many people desire to succeed in business, in their personal life, also too in their finances and areas of their life. Well, the Bible teaches us specific principles that can help us walk this out. And one of those principles is agreement. That agreement is so important. Now, what is agreement when we talk about it? Now, the Bible says in Ecclesiastes chapter 4, verse 9, it says, two are better than one. He says, because they have a good reward for their labor. So we see in the scripture that this agreement is important, but it also talks about it in the New Testament. The New Testament in Matthew's chapter 18 is more powerful, because when you read this, Jesus is saying this, and Jesus said this in Matthew's 18 and verse 19. He says, again, I say to you that if two of you agree on earth concerning anything that they ask, it will be done for them by my Father. Now, Brother Isaac, this is the exciting thing. If you read this scripture in the context and what it is, let's read it again. It says, and I say to you that if two of you agree on earth concerning anything, wow, anything that they ask, it will be done for them. So I believe that as we come together in agreement, that God speeds up the process of you receiving what God has for you. That is the power of agreement. Matter of fact, when we start talking about agreement, there are three things that you need. Number one, you need that agreement. That agreement is, what are you saying? Like, we come together and we'll pray for Kenya, we'll pray, and then we'll come together and say, what do we want to pray for? What do we want to see happen in Kenya? That is where the agreement comes in. That's what we say, we agree on that together. Now, secondly, thing that has to be there is believing. We have to believe it. We can't say, I'm going to agree with you and don't believe this television station is going to go around the world. I believe that. I believe that you're going to touch lives all over the world. So when we come in agreement in prayer, God says that anything that we asked, it shall be done. So he's actually speeding it up of the manifestation. Let's read on. I mean, then number one was agreement. Number two was believing. Number three was faith. Now, this is something in Romans chapter 4, verse 5. I'll jump at verse 2 first. It says, for if Abraham was justified by works, he has something to boast about, but not before God. Verse 3 says, for what does the scripture says? Abraham believed God. Do you ever hear that? Some people say that Abraham believed God. Abraham believed God. But when we look at that in the original Greek, that word believe God actually means that Abraham agreed with God. Okay. So what happened? Abraham agreed with God. And anyone agrees with God's word, God's intent, God's presence, and God's anointing, it causes a supernatural move of the Spirit of God. So what I've learned over my years of life is learning how to agree with the Word of God. So the first thing we need, the Bible says in Galatians chapter 3, verse 6, it says, just as Abraham believed God and it was accounted to him for righteousness, therefore know that only those who are of faith of Abraham's are the son of Abraham. Is by faith.
Yeah. That is by faith. By The faith. Bible says in Hebrews 11:6, without faith, it is impossible to please God. You know, many times we sit back and we ask people, can you come in and agree with me in prayer? But they don't have faith to believe. They don't believe it. They just hear you talking, they don't believe it. So what you want to do is get people in your life that believe. Now, the question you're going to ask yourself is found in Romans. Watch this now. This is so powerful. You remember the story about Abraham. Of course, I remember, for the promise that he would be heirs of the world was not to Abraham but only, but it was also to his seed, not through the law, but through the righteousness of faith. Then it says, verse 14 says, for those who are of the law are heirs of faith, it made void, and the promise is made no effect. Because the law bringeth about wrath. For where there is no law, there is no transgression. Verse 16 says, therefore it is of faith that it might be according to grace, so that the promises might be sure and to all the seeds, not only to those who are of the law, but also those who are of the faith of Abraham, who is the father of us all. As it is written, I have made you a father of many nations, in the presence of him who believed God, who gave life to the dead and called those things which do not exist as though they did. That's true. So when you look at believing, believing has more components in it than we think. When we talk about believing, it has your soul, it has your spirit, human spirit, and it has your physical body. All of these components operate together to bring those promises together in your life. So what is the difference between believing and faith? Now, faith is faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Believing is a choice of my will. Okay. Got it? Will. My will. See, faith says, I believe I can receive. But believing, matter of fact, it says it in Mark, it goes and says, while you stand praying, believe you receive those things that you ask for, and you shall have them. So when I begin to walk in faith, I know faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. It means that it is my title deed. Because of faith when I look at faith, I know that this is what the word says. Got it? And my belief now is applied to the word. Now, the reason why many people do not see the manifestation is primarily because they don't move to that level of belief. I'm going to show you this in scripture. Ready to see it? I'm going to show you this. Look at verse 18. This is awesome. Verse 18 says, talking about Abraham, who contrary to hope, in hope believed. Abraham believed contrary to hope. Now, the reason why I like that is because now I can see the humanity of Abraham. Because he can see all these things going on, and it goes in there and begins to talk about it. It says, who contrary to hope, in hope believed, so that he became the father of many nations. According to what was spoken, so shall your descendants be. Even Abraham, not seeing the full manifestation of becoming that, he believed without having sense rim evidence. So Abraham didn't need to see it before he believed it. He took God at his word. Now verse 19 says, and not being weak in faith, he did not consider his body already being dead. Now that's amazing, because now Abraham is dealing with those three areas. The human spirit, the soul, and the body. The human spirit, the soul, and the body. Now the Bible says in 1 Thessalonians chapter 5, verse 23, it says, now may the God of peace himself sanctify you complete, and may your whole spirit, soul, and body be preserved blameless at the coming of the Lord Jesus. Now, why is that important? Pastor, I know I got just a few more minutes, but why is that important to you? Because if your mind, if your soul, your body, and your human spirit, not the Holy Spirit, but the human spirit. Now, your human spirit, and I can get into this real quickly. Now, your soul, your soul. Let's deal with your spirit, your human spirit. Your human spirit, John 4, verse 24. It says, God is a spirit, and those who worship him must worship him in spirit and in truth. Now, when you look at that word and you see it, you can see it. It says, God is a spirit. Spirit is capitalized. The word is capitalized. And then when it goes down, it says, you must worship him in spirit. It's a small s.
Got it? So, That's small s. yes. So the human spirit is that small s, is that human spirit. Now, what is the human spirit? What happens with the human spirit? Before you got born again, the human spirit stayed dormant. Got it? Because it can only it can only communicate spiritually. So when before you were saved, before you was with God, you lived in the flesh. You lived natural. You lived by the law of the land. You lived by the flesh. And so your spirit man was not communicating with God. But when you got born again, that's why it says in John chapter 3 that once you're born again, you can see the kingdom. When you're born again, you can enter into the kingdom. You see, so when I'm born again, now I have this revelation of who God is, but I also have a regenerated spirit. So now my spirit man is woken, it's alive. Now my spirit man, according to Romans chapter 8, verse 26, it communes with the Holy Spirit. Because the Bible says in Romans chapter 8, it says, it is my Holy Spirit that prays and makes intercession for us. That's verse 28. So we see that in scripture that your spirit man must be lined up according to what you believe. Now then your soul, what's in your soul? Your mind, your will, and your emotions. Those three components are in your soul. Your mind, your will, and your emotions. So now I got to line my emotions, I got to line my will, and I got to begin to look my intellect, my intelligence. I got to line that up with what I believe. And then thirdly, I have to line my body. Wow. My body has to be lined up. In other words, Hebrews chapter 11 and verse 8 says, by faith Abraham obeyed when he was called to go out to the place which he would receive as an inheritance. And he went out not knowing where he was going. Wow. See, we want to see something. Oh, I got to see it. I got to hold it. Then I go. But Abraham didn't even see it yet. Because see, God is not obligated to show you any more than what you're going to obey. So if I'm obeying God, he's not obligated. He's not obligated to, I'm going to show you all of these things and then you don't move. Right? You start moving, revelation comes. You begin to see more of what God wanted you to do. You know, I had that incident happen to me, kind of inserting this story, and happened to me one time. I knew God wanted me to purchase this building. This building, I knew that the Lord wanted me, he was leading. But I said to the Lord, I don't have any money. I don't have enough money to do this. And the banks would not give me a loan. Our church was just barely getting started. And so I said, Lord, what do? God says, I told you to go out and purchase the land. So we didn't have any money. I said, Lord, what are we going to do? And as I prayed, and as I believed God, God opened up a supernatural door. Wow. Someone came in and gave us $400,000. That American dollar. So that would be, I don't know how much that is in sterling. $400,000. Yeah, $400,000. He gonna put it up right quick. 52 million. 52 million. Yeah, amen. So 52 million. So God touched someone's heart to sow that in our lives. That is when I obeyed God. I went out, looked at the land. I said, God, that's it. I'm going to go ahead and get ready. Even when I went to the lawyer, I didn't have the money. What? I'm sitting down with the lawyer and we getting ready to write the paperwork and I didn't have the money. He looks at me and says, he says, so how are you going to pay this? I says, I don't know. So the people that we were buying the property from says, no problem. We'll wait for the money. But we're going to sign the paper and give them the property. Wow. So I'm telling you that God, when you obey him and you walk by faith, God will do it. Wow. God will do it. Let me tell one more. We had $4 million worth of debt. God erased $2.9 million of that dollars. How? Look at him. How did he do it? As I told you before, the faith of agreement. When you start agreeing with God's word, God begins to set up things to happen in your life. See, the thing that we have to remember, God never told us that the money will fall out the sky. Right. He never told us that. But what did he do tell us? Luke 6:38. He says, give and it shall be given.
good measure, pressed down, shaken together, and running over. Watch this. That men shall give out of their bosom unto you. The same measure that you measure it out, it will be measured back to you. So I am a giver. I sow into things, and our church sows into, and because we sow, we can receive the blessings of God. So God would touch the heart of someone else and then begin to set it up for me. See, I don't need the money right now. I just need God to touch the heart of somebody else that will sow that seed into what we're doing. That's how we're able to do what we do. People ask me, how do you live the way you live? It's because we are givers. We give into the kingdom of God. Therefore, and I'm going to talk some stock terms to you. It leverage your finances. That's the reason why. So when you ask the question, what happened? I can only tell you that if you give, God gives back to you. So that's a principle. That's a principle. You know, you can see the difference between us Kenyans and for us, we go to Catalonia in a praise center. We have a problem in giving. In the land of Right, giving. right. And anytime you have a problem in giving, you're going to always suffer lack. Hear that? You're going to always suffer lack. If you struggle with giving, you- you struggle to receive. Right. You're not going to be able to get out of poverty, because see, that's a principle that God put into. Why would God put that principle in? Because everyone is able to give. So how will that revelation of giving work in some of us? Because the revelation of giving, Right. it's kind of, it's actually taking too long to manifest in ourselves. Right. There is But something. we are actually concentrating so much on praying, Yeah. Right. rather than Action. doing or putting some of these principles. Let in me show action. you. Right. Because prayer doesn't take something from you. Giving requires something from you. But most prayerful people are not givers. I agree with that. I taught prayer all over the world. And that's what I was sharing. They were like, well, what's going on? Because why? They believe, and it's okay, that prayer is the principle there. What prayer does, y'all get me in trouble now. What prayer does is prayer helps sustain what God has given you. Okay. So when we go to God to pray and intercede in intercession, the Bible says, remember the story now, people talk about it, go back and look at it, when Jabez prayed. The Jabez prayer was to enlarge my territory. Yeah. He was actually praying for increase. The Bible says in Psalms 115, verse 12, it says that God will increase you more and more, you and your children. So I don't have just wealth coming into my house, but I have generational wealth that's coming in my house because I accepted the principle of giving. Because most of intercessors are poor. You know, Not all of them. Some of them. God in the book of James. Yeah. Show me your faith. Yeah, and I will show you my works. faith Right. with With my action. exactly. So faith without action is dead. Exactly. Sure. And so we It's- pray without faith. Right. Without action. Exactly. See, once I pray, I believe I receive those things that I ask for. I line up my believer, I line up my mind, got it? Because I start, and this is the thing about, and hopefully this, I'm going to go, this is the thing that I've learned over the years, is that when I pray, I say, Father, and I ask for it. God, bring this into my life. And then I begin to ask God to show me opportunities. Now, opportunities. Now, this term here, opportunities do not, you may have heard this, and I don't know how it would be in your dialect, but it says opportunities knock. Opportunities do not knock. No. They stay silently by, waiting to be recognized. Wow. But many times they're not recognized because it's WORK. It's work involved. Most people want God to bless them, but they don't want to put any actions to it. So if I don't put any, after I got through praying and received from God, I then begin to look out for opportunities. God, I thank you for that. Open this door. God, I thank, remember I told you now, even though I didn't have the finances, it did not stop me from going to the closing. It did not stop me from signing the paper.
I knew God said to move forward. Now, God touched the heart of the attorney. God touched the heart of the people that were selling the property. And then God touched the hearts of the people that sold into the property. So it is all God, got it? But if I would have just sat down, oh, he gonna do it, oh, he gonna do it, and never got up, moved, did what God told me to do, stand on the property, believe it, confess the word of God, start speaking what I desire to happen in my life, I would not be able to share that story with you. Now, these are, I got so many of them over the years on how God supernaturally does it. Now, this is the thing. Let me read this to you real quick. Abraham, and I want to show you Hebrews 11 and verse 17. It says, by faith, Abraham, when he was tested, he offered up Isaac. And he who had received the promise offered up his only begotten son, of whom he said, in Isaac your seed shall be called. Verse 19, concluding, watch this, that God was able to raise him up. Talking about raising Isaac up. Now, I used to read that and oh yeah, praise the Lord, but when you start looking at it, he's going to cut Isaac. He's going to burn Isaac up. Abraham believed if he did all of those things, that God was able to raise him up. Because God is not a man that he should lie, neither the son of man that he has to repent. If God so said it, it shall be done. That's the word of God. Amen. So Abraham is our example. He took God at his word. He believed God. He began to act on it. And God did what? Showed up in his life. Hallelujah. Amen. Well, Leader, follow the word you mean we are not givers. No, we struggle to give. We struggle to give, that's right. And should who should preach to Christians? Because those people who are not Christians, they don't struggle to give. Right. They actually they are building churches. Yeah. And the reason why is because I use that term. The world understands leveraging your money. All major people do, major secular folks. They understand giving, they call it charitable giving. And they give the charitable giving, but they're giving not because of that giving heart of God. They're giving because they're looking to leverage their money in a financial dividend. Got it? So they do give, but they're not giving based on what we're doing giving. Christians have a tendency, when we talk about giving, is that we have a challenge with that waiting process of sowing our seed. When we sow our seed, we don't see immediately results. We have to wait. Right, we have to wait. We have to be patiently waiting on it. And then, remember, I told you got to look for opportunities as well. So they have struggle in giving. So don't give with an intention. Yeah. Right. Give and wait. Give and wait. Give and wait. Okay, be a giver and relax. Right. And when you right. See, the reason why most people don't relax though is because once again, we are people that need evidence. We traditionally got to see it, and so I can't trust God. I remember the time we were having a certain program, right? In some of the towns within this country, right? And we had a project of building for one of our charitable programs. So that lady, so we had a guy, a very close friend. So after giving, he started asking us, how will I benefit? I mean, before we reach Nairobi, is it possible? Will I have harvested whatever I sowed? So I think we really have a serious problem. Actually, he said this. He said, I have planted, I have given this mama. I'm expecting today around midnight, God will pay me about this. Okay. Now watch this. I'm going to show you. The Bible says in 1 Corinthians chapter 9, it says when we give, there's a principle. The principle is most people when they give, they think they're going to get money back. Money doesn't come first. Favor does. Okay. I just shared with you that. I got no money from nobody until I took that step. God favored me with the attorney. God favored me with the people that were selling me the property. God favored us with the person that wanted to sow the money. So God touches the heart. So the first thing you get when you sow is favor. Second thing you get is opportunities. Favor comes first, opportunity second. Thirdly,
financial increase. Financial increase comes in by others that sows in your life. So favor carries everything. Everything. So if you have favor, you have opportunities, finance, and everything. Go ahead, man. You're preaching better than I'm doing. You're doing a great job. You're preaching better. Exactly. And see, what people have done is did it backwards. They want the money first. Got it? Poor Christians. Right. They want the money first. And this is not no get this, and I want people to understand it's a principle. It's a principle. Could God be angry with us because every now and then we are praying, give us money? No. It's matter of fact in the Bible. The matter of fact in the Bible, 72 times in the Bible talks about giving and talks about asking God for it. Jesus prayed the prayer, and then we see also too in the Old Testament Jabez. Jabez prayed for enlarge his territory. So we see it also in Malachi chapter 3. It says a promise there says, if I give my tithe and my offering, that he will open the windows of heaven and pour out blessings that I will not have room enough to receive. Now, many people think, once again, that blessing that he's going to open up is going to be money, but it's not. It's actually opportunities. It's actually creative ideas. It's actually concept. Just like God's doing in this television station. I can say this, and I know what God's going to do. Because I'm here today. You favored me. Let me have an opportunity to be on there. There's a grace on my life for increase. So now it's going to come on your life. As a result, you gave to me the opportunity. Now God's going to give you other opportunities as well. See, when you begin to look at that, that is the power of God. All right. And the mistake we normally do, we give it because we have a problem, we have a sickness in our family, we have this situation, I need a job. There's a lot of battle in where I'm working. So I give intentionally because of this, not because I love God. Right. Exactly. I'm not giving because I love God. I give because of my situation. There is something you have said, give and wait. Yes. Number two, there is something I saw when I came in airport, when we met the police officer. You know, that police officer was totally excited. And he asked me, okay, she's my friend. Okay. She worked there. Oh, okay. You remember? Yeah, yeah. So she told me, how come that man of God have blessed me with dollars? I told her, that is her character. Amen. And he told me, why, he's a police officer, why Kenyans... So, I saw in a crusade, you give people money, even that guy 15 years, you give him a lot of dollars from the deepest of your heart without knowing how much you are giving unto him. So the major problem in number two, for us, many of us, we give because we need something. I think we fear giving. Well, right, because once again, it feels like it's taking something from you. You see, so because see, understand that what you give away for as finances, you work for, you sweat for, you take a lot, so you treasure it. And so you don't understand it, but if you lose that, God will allow others to come into your life. That's the challenge. It's like we want God to do something fast, so that you can take something in return. Right. I mean, Challenge. I don't know what to do about this. Because in Kenya, when a pastor requests somebody to support him, it is a battle. You see, then in Kenya, preaching giving as a topic, as a lesson, it's so difficult. People will say, this pastor is now looking for money. Devil debut, the devil. Because why you asking money in the church? Why you are doing this and that? And in Kenya, we not only in Kenya, many people they are complaining about the line of giving, and many people have denied the line of giving. And they have said already, God have paid all. But God never deal about the line of giving. Giving is a command, is not a choice. No, it's not. You know, when you begin to give, principally wise, God's going to restore you in your life. So that's just principle. So what happens when people teach giving? Unfortunately, they are not givers themselves.
you know, so because That is another topic. that's Teachers are not givers. Yeah, that's right. Right. If the preacher that's preaching is not a preaching giver, water and you're taking wine. right. They're gonna know that. They're gonna see that in your life. See, no one can come into our church and can't see that I'm a giver. Yeah. They see that. Yeah. Got it. It's not a game. I didn't even know that police officer was gonna tell him because I hit it. I put all in. I shook her hand and put it in the hand. Boom. That's it. She was got it. Then I just put it. I told her to come to the car. You know, I'm not. You know, unless the Lord places upon my heart to do it. That's and the only reason why I do it then is because at that time God is saying something. But I get, and because I'm a giver, God's able to give back to me. Hallelujah. Pressed down, shaken together, and going to go out. According to And the so Lord. that's my life. So I'm not up there trying to just. I'm trying to teach a principle that I live by. Got it? And most people that teach the principle, just like, you know, we're preachers, we know. Some people preach messages that they don't believe. Sure. Yeah, sure, that's true. They don't I believe. agree. So they don't really believe in that principle. So they teach and giving in order to try to get them So something. if I don't believe in something, I should not teach it. Because if I teach, Yeah. those Yeah. people knows You are not who a is giver. teaching. Right. So Because the you- teacher cannot go as he's teaching. Exactly. Then- Because you got to have fruit. People see fruit. They should be able to see your life and say, oh, no, that man of God, you know, he does this. If he believes it, he trusts God, you can see it. I have the fruit of that. Wow. Hallelujah. You stirred up some. Y'all just took the whole message and put something else in it. Oh my God. Y'all not right. Oh. I think let us now meet tomorrow in our church. You see all this message. Tomorrow lunch hour, the Reverend So you still in service. Kenya? Yes, I'm You'll speaking. be tomorrow in Kitengela? Yeah. Yeah, I'll be Oh, there. nice. Okay. Yeah, I'll be there for 2 services. Yeah. All right. Yeah. Two services. Yeah, 2 services. Wow. And we are trusting, you know, Friday night by God's grace. Yeah. Okay. We went to milk him. No, Friday night you can must go go. America. You go back America like a Paul. I want like a drinking offering. Yeah, but Paul said, I come to the end, and I'm going, that's what he was talking about. I used to get her in transition, you know, he's going to heaven. I'm not going to heaven right now. You know, I'm happy to see Queen Esther speaking because she has been talking about giving. She's a giver. Praise God. We've never done any charitable event without mentioning her name. Wow. So those Praise people God. who knows this principle, Amen. they live a happy life. Exactly. You have freedom. Freedom. Yeah. You have open heavens Yes. everywhere. Yes. So Because God can use you. See, because I'm a giver, God gives me opportunity to give. So he placed me in the arena to hear. Now, this is something about a giver. A giver can hear the time to give. wow. They're not waiting for him to get up and say it's time to give. They can hear it from God. Amen. And so they have no problem. They don't Sure. struggle. They don't struggle. So when it's time to give, they're not, you know, they give. Yesterday. They even remind you if you forgot to ask for offerings. Right. Oh yeah. You're not giving offerings. Right. Why? Oh yeah. Give us an Give us a like opportunity that to give an because givers But want. others, wow, today there is Right. no offering. Hallelujah. To God be the glory, there is no offering today. Right. Okay, I think time is not on my side. Okay, I I apologize. apologize you. And though we are so much happy, I'm honored to have passed my Thank you. studios. So thank you so much. Thank you so Yeah. much. Maybe next time when you visit Kenya, you can still visit our studios. Yes, sir. You are most welcome. Amen. Thank you so much. Appreciate you guys having me. Thank you. Amen. Amen. Thank you. Amen. God bless you so God much. bless you. God We bless love you you so much. All Thank right. you so much. God bless you. Yeah. Thank Okay. you. Thank you. Now, I have a place in Southern Carolina. Okay, murari tukwamba gwikiria oro ndagika igiri tucokererie riu na Pastor Ngaruiya haha mitambo-ini yaku ya Baruthi wa Thayo TV tugwikirio ndagika igiri tucokererie na thengiu muno makiria ni undu wa ona we uratwirorera na we uratomukira ndagika oro igiri twambe tuigiri tucokererie twakaida hatari karaya. Kwĩ maũndũ nduĩrĩtie na ngona kwĩ maũndũ tangĩkwo ta cainĩirwo kwĩ kũndũ tangĩingĩra ta cainĩirwo
biashara gutherema turabatara Ngai atusainire ndaguthaitha Ngai tusainire niturire itwigaruruke tusainire matuthereme tusainire tugie na thayo tutwikaga wega ni kwagirira tuturathimaga ni guthinga ni tha ciaku Ngai tukinyagira ukaringwo ni thoga tusainire ndaguthaitha Ngai tusainire saina meturire itwigaruruke tusainire matuthereme tusainire tugie na thayo saina meturire tugie na thayo saina tusainire Baba waria kiuga Ngai ni oingagia ciraniro ciaku nĩ amina ndaguthaitha thingata kiugo gĩkĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko kwĩrutanĩria tuonerutanĩria kũgiginyana tuonagiginyana ona mawĩra twanageria maingĩ tũrabatarania sainia Ngai tusainire Ngai tusainire saina metorero tusainire matuthereme Baba tusainire tugie na thayo korwo kũgĩa kĩndũ gũthimagwo na mawĩra marĩa twanaruta aingĩ aitũ tũngĩrĩma bilionea ndaguthaitha Ngai tusainire ndaguthaitha Ngai tusainire niturire itwigaruruke tusainire matuthereme tusainire tugie na thayo wasaina mesiene kũgĩa na thayo wasaina biashara ithereme wasaina mĩtũrĩre itwĩthakare wasaina nĩtũkũgĩa na riũ ndaguthaitha Ngai tusainire niturire itwigaruruke tusainire matuthereme tusainire tugie na ndaguthaitha Ngai tusaina metorero itwigaruruke tusainire matuthereme tusainire tugie na thayo Prophesying metorero tusainire tugie na thayo reke andũ mamenye nĩũsainĩte mĩtũrĩre tusainire tugie na thayo Baba saina mĩtũrĩre itũ Ngaruiya na thengi nĩ ũndũ wa gũikara wĩ hamwe na ithuĩ na kwambĩrĩria rĩu gũthiĩ na mbere gĩthongo nĩ gĩathira thengi mũno nĩ tũingĩra category ya president wa Republic of Kenya tũtikũiguaga kĩndũ no imwe nĩ njũĩ nĩ cigũkũhetũkaga Yeah. wega witũ nĩ atĩ nĩ ũndũ wa kũmenyera kwaria na andũ ta acio at least gĩthũngũ gitũ kiuma sana nĩ tũkũiguaga no nĩ tũramehe kũmwe ũgũthiaga ũguo gĩgakũhũra cenga ta president witũ Yeah. no rĩu Ngai no mwĩhokeku Rose Dunge nĩ ndona nĩ wacaya mũno nĩ wastragu mũno kũigua kĩrĩa tũkwaragia haha no ndũgakĩmake mahinda kwa mahinda nĩ ũrĩkoranaga na maũndũ ta macio but all the same welcome back yes rĩu tuma kĩhunjio-inĩ na she has a same that Facebook goes well for good and emotional. Oh, okay.
Haya, thank you. Madam ucio ni umwe wale tonateithia ucio ratuinira hau. Etagwo Jennifer. Jennifer. Na niwe mea ni aheirwo kana turio mitambo-ini ino. Riu koguo tu ni twana twa barothi turia tugiciaritwo kuma tabarire kana TV na Abia. Other statement njega. Ni twana twa barothi turia tuciaritwo. Ti twana twa barothi. Tari ni goto tiga tukiuria ciuri itari na njira. Bwana swe. Botiga make. Njokaga ne undu wa muthikiriria ndimuteithie ndagakona ihinda iritu. Anyway, karibuni sana. Na riuma itha igima riega muno makiria ria kuigua githungu. Na ni twabundithio maundu maingi muno. Ndikana hena undu mwanyita. Ngoka mahena undu mwanyita. Nego kothe. Yes, Phyllis Mushiga Rose Duga husikia ya Wayahudi. Tena kwa Arabu. Aigua halas. Ati Farodi sign language ndio ilikuwa mingi kwako. Wao acha patience boro. Wapi? Mimi nimeongea na sign language. Ole jadi ndio namba gwetheka. Na gari akiamukire bo. Nina asante Grace Gaps asanteni. Moyorein Bagna Guana Muase thank you Gladys McCormick. Thank you so much Queen Esther asante Sara Wangari Gladys Maina Kathikit asanteni sana na karibuni sana. Mimi kangethele giona ni ndakuona. Wow. Na power to possess. Na ngagicokeria ngigatho ni tondu wa wihokeku wake. Ego. Ndaragi na ndungata yehera. Nya gwaka kuruta wasandika igana atia. People struggle mashindana kwirutira. Arawahitia kuga atiri and now the wanasema ganova let us go ena kanitha onako tu andu ingire ena kanitha andu 5,000 kule na Southern Carolina na tugagitia Ngai ni tondu wa wihokeku wake kule andu mathomagirwo mistari ya kwirutira ndio merutagira taru moka guku ri muthenya wa Saturday tugathi na children home maragura miringiti na matrices cia ndigotara mbeca icio tono utare origo that na kanitha urerutire the church irigitoria na andu aingi maraigua magioka guku Kenya maraneana indo imwe nikio nigamatwara mai mahiu muthenya wa turenda kwaria uhoro wa power to possess hinya wa kwigwatira na barothi tukiaria hinya wa kwigwatira ni kuonania atiriri kindu kiria uregwatira ni kigwatairwo ni mundu ungi hindi yo wigwa the power to possess ni kuonania kiria urathi kwigwatira kia either kigwatairwo ni andu kigwatairwo ni maroho ni atuhujiria wega muno atwira horo wa the spirit as more else mundu akoragwo akomeirwo ni roho na roho cio gakomera muturire wake na Ngai kuma kiambiriria Ngai abangite andu megwatire na nginya tukirora bururi andu makiruira wiyathi marwagira wiyathi nigetha megwatire miturire yao koguo maundu mothe tukorwo tugika na mwira wothe turutaga ona andu aria othe mendaga kwigwatira thiini wa miturire yao ona aria maumagaria bururi wa nanja angikuhe kindu kiriragia barothi mundu winja wa bururi niguko ndari arehota kwigwatira wira ndari arehota kwigwatira maratathi ndari arehota kwigwatira mucii ona kuri andu maturana naruo tondu matiri mahota kwigwatira kihiko koguo mundu wothe ang'ang'anaga nigetha egwatire mundu wothe ungiginyanaga nigetha egwatire mundu wothe arwaga nigetha egwatire mundu wothe oikaga Biblia yuga atiriri na tatuthomera kiugo giki nigetha gitumbicire kiugo giki tutiguthoma ciugo nyingi tatu na ndagika nini ututhomere thiini wa ibuku ria Mathayo 11 kurutia mwari wa 12 Matthew chapter 11 from verse 12 nigetha mundu wa Ngai umenye thina wiha thina wa kwaga kwamukira kiu ndi ahoera ri kana maundu macio ndiriragiria ri kana maundu macio nyendaga ri kana ngaga kwigwatira kiu nyendaga kwigwatira tuthomere thiini wa Mathayo 11:12 Mathayo Mathayo 11:12 Mathayo 11:12 11 ne korgo itanya na ihoya ria mundu wothe kuma matuko ma Johana Mubatithania gwatariu uthamaki wa iguru ni ukoretwo ukihatiriria gutherema na mene kindaigua gikoyo kiu kiarara gikoyo kiu ni kiarara muno uhoro wa thimu gikoyo kiu ni kiarara muno
nginya ndaigua gitina ingira ciugo ndaigua ta ciora Mathayo 11 chapter 12 verse 12 verse 12 11 verse 12 rega atiriri andu kumegwateire nginya ngafu guka wa flyover egwatira ngafu in Dubai aya okay yeah na gwata matuko ma Johana Mubatithania nginya riu uthamaki wa iguru ni ugiginyanagirwo. Thank you, that is the one. Ino ngwe kugaga ekwaragia horo wa riri ni ukoretwo ukihatiriria tunabatiriria pana na gwata matuko ma Johana Mubatithania nginya riu uthamaki wa iguru ni ugiginyanagirwo na aria giginyani nio mawigwatagira na hinya kia hinya aria magiginyanaga nio mawigwatagira kia hinya ati ukuma matuko majo ni Jesu raria ciugo ici kuo Jesu akiaria ciugo ici arauga atiriri hindi ya matuko matene ni kurwa marwaga na hiu na mabanga no Jesu akiuga atiriri kuma hindi ya Johana Mubatithania nginya matuko macio Jesu itwarikana maria turi othamaki uria turi naguo no wakugiginyana na aria magiginyanaga mawigwatagira kia hinya ndeke twaruta message power to possess tondu faruthi ungionogwo ngai akira bari ya Israeli uhoro wa kuigwatira amerie maundu faruthi uri ndamunengera we na ndurire mugwanja kuo ndinamunengera handu haikarite uguo ndinamutuma ngavu kwina maroho mauragia we umete ku hari maundu makuragia wetao okinyite kuo andu ingi na nikirona kuri andu mathire America magithima bururi maria mangi magiaka nyumba no magitunywo magikobra nyumba makiambia mortgage magitunywo makiambia family magitunywo family ndiga ni wakwa andu makwira ni ndari muhiku na muthuri wakwa magario ngo ka muthuri wakwa hikirio ni mundu ungi muthuri wari na mutumia wari na muthuri no wari myo kwigwatira family yaku egithiro ugu na nikyo watu thomera watu ira atiriri ati uthamaki no akugiginyana na aria magiginyanaga mawigwatagira kia hinya kugo kwigwatira it is by power kwigwatira ni na hinya na ni ukire na maundu maya uge kuma muthi ni ndanogire maundu maya no nginya ndigwatire na kiria Ngai aroraga na ni Jesu witũ atwirire ati kwigwatira maundu maya twigwatagira kia hinya kwigwatira family kana kwigwatira marriage titia kugate niye ndi muthaka ne nguhikio ni ndiga mundu ndiga mundu nyonaga no nduramenya atiriri ni maragani na muthaka kare ndu igana na gukuna thaka magoigwa ke maciugo karigo hawo ayo akenyitithanirio hiki kwa jana urari mutungatiri no rakirite thuti ya ngire andu madari ke yagoso ira ni wanyitithanirie no wamanyitithania rende kuga nginya ngora yaku irake na ndona andu ingi nginya moka kuri nie ndukire baruthi anjethere ya mwirani ruri hena andu maramenyanire platform ine yakwa ina maroyana ona gukira andu angi njui ona gukira andu angi mareka hiki gwitu kanitha-ini na mamenyanire guko online na ugoka tumanyitithanio hiki gwitu kanitha-ini tondu he kindu kimwe mundu atuaga matua baruthi na ndienda kuhunjia maundu matano maria mangikuhe hinya wa kwigwatira onoko mamwe ni makiario ni ndungata ya Ngai ndungigwatira baruthi kindu kia mbere ni kindu gitagwo witikio na witikio thini wa Hebrews chapter 11 from verse 1 yuga witikio ni gwitikia faith is being sure shokenda ule na gikuyu witikio ni gukorwo winama ni gukorwo winama ya undu uri uretikiria no nduriho Bibilia ni ukorwo na ma ya nduri uretikiria no nduriho ati ni urenda kugia visa kana ni urenda kugia green card kana ni urenda kuigwatira wikaro matura-ini tongo guka wa flyover atwira ni gwatira ngafu witikio ni gukorwo no ndu ucio varuthi tukiuma muthenya hindi utumire biete na mnawe ri he mundu akoragwo na kambuni ingi ta kuria tukomburaga Airbnb he mundu ari na kioneki no bare yange kama ko matari meka tondu hahara ndika atiriri we witikio wa mukira thini waku ri ni gwitikia witikagia ati kindu giki ni ngwigwatira ati undu we naguo onako ndu hingite kuo witikio ri ukoragwo wi maciaro kana nyina wa maundu maria urerigirira maciarika thini waku kuo waikia gwitikia ri undu ucio ukawutua no ugakorwo ho na so ugwati uria tukoragwo naho ni atiriri andu ingi ni makoragwo makiuga
Na reke ndoria kiuria kiu tondu njio ndo kimakite ha na ndiko ikayaroka kuhunjia. Ndoria gatagati ka believing na kindu gitagwo faith. Twero faith ni ki? Faith. Ni gwitikio no tekuona. Na believing ri is a will. It is your person. Odo atari ni githugu kiu ria muno gutaria na kio. Ni mungetekia. Ni mungetekia. Ni bangetekia. Ndondo watu ila give and wait. That is a personal will. Personal will. Yagiriye guko ni gwetekia. Jesu akinya kiri ari kwa mundu etagwo Lazaro hindi akwite. Jesu akinya hau ri Biblia tuthoma fasi kauga and Jesus wept. Yes. Jesu ndaririre ni tondu Lazaro ni akwite. Jesu ndaririre ni tondu wa Martha. Jesu ndaririre ni tondu wa Mary. Jesu ndaririre ni tondu wa Dayo all the maoborosaga. Jesu aririre ni tondu wa the spirit of unbelief. Roho wa kwaga gwitikia. Kuwori mena ni kuri witikio na ni kuri gwitikia. Witikio it is a spiritual. No gwitikia kwani deka personal will. No ajita parodi. Yes. Ati gwitikia ni ora ni deka witikia tiriri. Gwitikia ni ukahika. No ni kwani deka an action. Wo ikinya. Na ikinya ri ndio Ngai arenda muthenya wa muthi. Na ndikomo ndo Ngai ni urenda power to possess. Number 1 it is faith. Karia biga na mwari na Vietnam. Na nginya makenda gukua gacuba kena kiria kena Diamond. Akwera. Na ona matuye kaka ore irenda Ngai. Ona matuye kaka ore ile baro. Na weteke makiuma kuria Vietnam maugaga now this is my company. Arenge makiuma na Boston League and Boston tours. Maono makubwa. Na nigetha korona kindu kia Ngai mundu wa Ngai. Na ngociria he kindu kimwe mundu wa Ngai wagirire kumenya. Witikio. Ni kuri parothi utofauti wa witikio na gwitikia. Witikio no wagirire kumbika thiini waku. Na witikio no watumia jamba cia witikio ciandikwo thiini wa Hebrew chapter 11. Na ngikohe kindu parothi kinduragia thino na kiria kitumaga ndure thino ni kindu gitagwo witikio. I know you are my witness. No andika handu twathia Nazi. Ega tuiga roundabout nawe tutakomenya kora tuguthi. That's true. Witikio. Ati witikio utuaga kindu from useless to useful. Witikio utuaga from useless to useful. Kindu gitari ho gigatwika kindu kiho. Witikio no witikagia ati ni ndahoya murimoyo no nginya wothengerere. Munyuare baragire jehereria giconoko giki. Witikio no the power to possess. Number 1 is faith. Etikia mundu wa Ngai. Ati Ngai ucio wa kurutira andi gutwara Gav. Niwe Ngai uria ngikuruta Gav agutwara America. Ngai uria wa gutwarire America. Ngai ucio wa gutwarire kundu toy. Mundu toy. No toy ugaikara ku. No toy ugaikarania na. No toy ugatura ku. Ucio Ngai. Etikia no agwika maundu meru muthenya wa muthi. Wetikie Ngai no agucenji. He kindu kimwe Ngai ajirire. Na njiraga faruthi na Ngai andu aria ngina andu akanitha na kiria kindu ona ria Ngai ajokirie second haivu ku faruthi ngoretwo haivu ku kwanja ni ndarigano ni gugukira nario riu ringi no wario ndire na Ngai amukire ugoci na Ngai atike na bararike maundu-ini mothe na ha ni turabatara nona ibuku riu ringi ni rio riri ira wake. What is destroying Christian marriages? What is destroying Christian marriages? Twahujirie na yako. Tukiambia story. Okay. Wameta 3S kana 3S Garden. 3S Garden. Ndio twauragirwo. Na nigetha mundu wa Ngai umenye. Na no nyende thome ibuku riri. Ningagukira nario farothi gisade kana next week. Sure. Na ndio ndakwenda mundu wa Ngai. He kindu urabatarania. Otofauti waku na mundu ucio wigwateire document. Otofauti na waku na mundu ucio wigwateire indo. Otofauti waku na ucio megwateire itura. Faruthi take nguri atiriri. Niki gitumaga mundu athi kwi murogi ndoka akoroga mundu ucio amurutagira igongona kuri arogi na rigakinyanira. Murogi ahuthagira ki? Nituge twende kiuria ndi akuri. Murogi ri ahuthagira ki akiroga mundu? Ido target. Haya ona tiga murogi mundu uri ukumenete ri nigetha kuhoera mahoya moru ri tondu ahoyaga ihithite ri ahuthagira ki?
awethagira wĩtĩkio akauga atĩrĩrĩ na mandahera baruthi ũru ena wĩtĩkio atĩ nĩ ũgwĩka atĩa ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga mũrogi tondũ baruthi nĩ ũratũngana mũrogi na mbũgũ nĩ tuge ecorete mwĩrĩ ndũrĩ watũngana nake no nĩ ũtũnganĩte na andũ marogetwo na watũngana na andũ acio marogetwo rĩ kĩrĩa kĩratũma ũrogi ũyũ ũrute wĩra rĩ nĩkĩ nĩ wĩtĩkio wa mũrogi tondu mundu eteka ta njira atiri baruthi na twarie ma na tutiaria cia rogi umuthi murogi ri agwetagia nguko ya yeru agagwetia ngothi ya gitarara agagwetia nderu cia njege agagwetia mukonyo wa hiti indo iria ngoma agwetagia na indo icio wacirehe ri ugetikia uguo akwira ni ahingia mana uria mugwetekagia ukora mundu ucio ni agoroka ndarorire mwanake umwe wa HKU mari kanitha-ini gwitu andå arä mararä må thenya wa Tuesday nä Tuesday nä ira Tuesday last week rä mwanake agä å ka na document ndamå tå mä te gwaku heanaga namba yaku thikå ici itagå kwä ra mathä ra matikångora ndä wika mwanake cio aroka na document cihana ena document 16 ena kä ndå gä tagwo atä marå maya recommendation ena 26 mwanake cio niä ndaiguire tha ngirigwo nä å ngä mwandä ka wä ra ngäona madamu wä tagwo bire cio endagia mä gå nda ngä mwä ra tåtangä andä ka maiguana ndikå ingä ra harä a makå iguana no mwanake å cio thutha wa kå hoya rä mwanake å cio nä guo aretirwo nä wana gå kå kä rä a mä rå na sisa yake nä athomire na matiteithäkaga na kä na andå ngå cio aroria nyamå icio nacionia video-inä andå nä maraciä kä thä-inä wa TikTok imagine å rä a må rogi akinyaga andå makamenya kå rarä kwa må rogi makamå kora marakorire mbica yo ya graduation marakora mbica ya sister yake marakora mbica ya sister nenge yake marakora mbica ya nyina na marakora mbica ya mamawe na andũ acio othe makoragwo useless atwari mbica arĩa metirio mbica rĩ mahũthĩrie kĩndũ gĩtagwo faith nĩgetha maikarĩre andũ aya nginya mamanine na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ barothi na nĩho ndĩra andũ a Ngai nĩgetha wĩgwatĩre barothi nĩ ũthiaga kanitha kanitha ũcio thiaga rĩ sande kũrutagwo mbahaca cigana nĩ andũ magĩkũmĩrwo ngoma eke twarie ma ona Dr. Ngaruiya nĩ arehagĩrwo kĩ mbahaca no mũkũreheri mbahaca rĩ ndakũrehaga akakwĩra nĩ ng'aria ndĩrenda ekete ũrehagĩra mũtungatĩri mbahaca ũkamwĩra ndĩrenda ũrũe na thũ yakwa neno thũ yakwa ndĩkanakire nake mũhunjia akoya mbahaca akambi kuga nimetangaza siku ya leo huyu adui asiwe na amani na ũrĩa arera nĩ mũcirika wa kanitha no nĩ aretĩkia atĩrĩrĩ ndarĩkia kũniana this sacrifice thĩinĩ wa kĩgongona he is waiting for the outcome ya mũndũ ũrĩa kũhoyagĩra koguo arogi ahoi ngoma ahoi Ngai othe tũhũthagĩra wĩtĩkio no akristo wĩtĩkio wao nĩ mũhũthũ nĩ metĩkagia kũrogwo hĩndĩ mũrogi aretĩkania kũrogana na so one principle ya power opposition ya kwĩgwatĩra nĩgetha mũndũ wa Ngai wĩgwatĩre matũũra macio tũũraga nĩgetha wĩgwatĩre Nairobi nĩgetha hakiugo waugaga mũno yarĩ slogan yaku tene ta mĩaka igana ona mĩthiru waugaga I do for God and God do my work ũguo nĩguo waugaga niĩ ndathiĩ gwĩka wĩra wa Ngai nake Ngai eke wĩra wakwa nĩkĩ wahũthagĩra nĩ wathiaga kwa Ngai twaria ona nĩ wagĩa mathabu ũkahĩtũka igũrũ just a faith and you challenge. I remember there is a time we challenge each other niĩ nawe na mũthuri ũngĩ kũrĩa Mombatha Marindi no rĩrĩ kĩranindĩka kuonekania atĩrĩrĩ wĩtĩkio ona Jesũ ngire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 24 rĩrĩa ngacoka thĩ rĩ nĩ ngakora wĩtĩkio kweli tondũ Jesũ kĩrĩa acaire nĩ wĩtĩkio na thĩinĩ wa Psalms ĩkauga atĩrĩrĩ wakati misingi ya dunia itakapotingizwa rĩrĩa mĩthingi ya thĩ ĩkainainio wĩtĩkio wa arĩa athingu ũgakorwo wĩtĩkio wa andũ arĩa athingu na nĩkĩo ndakwĩra number 1 Ngai erire ciana cia Isiraeli thiĩ mwĩgwatĩre na akĩmera bũrũri ũrĩa ndamũnengera nĩ ũrĩgwatĩirwo nĩ wa Jebusi wa Hiti wa Amori wa Kanani no Ngai ahũthĩria wĩtĩkio wao akĩmera nĩ ndamũtũma wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku mũndũ wa Ngai Biblia ukiwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali utang'oa milima ndio igana menda kũiga Airbnb nacio nĩ kĩmombire nacio kũrĩa Vietnam nginya mũhũrage mbica cia tũcuba Diamond nginya andũ angĩ mendaga kũrũĩra ndege-inĩ ati my company will be Boston tours no rĩu ona mauga ũguo rĩ faith
matter not. Na kuo kindu kia mbere mundu wa Ngai ni urabatara ukiingira wapi ciothe ingira na witiki ukiingira faruthi ngedi UK ri twara ndi na ndi airport tawa ndiari sure no dakinya ngedi gucuka indo ndegire te welcome to the Heathrow UK Heathrow tuthe duka ngedi gucuka ngira Ngai I don't know anybody in this land na twathi gucuka mwathani de dukata yako by faith I don't want to condition in this airport. Dire ndacukire oguo ri ndathire hare ha guscana passport handu hathi kuria imeanago muthigari wari hau akindora oguo akenjia how are you welcome to akenjuri okay you came from Kenya you come from Kenya yeah handu anjomone athiurukie ndigie na kuria ri okiria jehereire mikwa yothe ngihatuka andu ari othe mari mbere yakwa ndaruga mari ngira Ngai God githungu giki tutimenyerete no God I want to hear you work upon my life. Dire ndakinyire hau muthigari ucio waikarite hau akija welcome to you Claiborne ngimera thank you akija but I will not attend you but let me my colleague attend you hindo njurite mimeroi tondu ambite guthi ko dedicate nyumba Westland ndakinya hau ri kuruga moguo ri madam ucio njiria atiri how are you ngimera good morning akija I love your voice atikiru kingi njiria I love your voice ndini yendire ni mugambo tiga gweka mathafu maingi endire my voice I love your voice akioya nyamo yako akihura stamp atascanate ndambire ko hura stamp atabete gweka ate scan akija I will come to America ndakinya hau ngira Ngai nie ndire kukurathio ndienda gwika haha subaite muthigari wari hau akija kana help you bag ngimana thank you akija kana iruvu no alika karata dikara ko haga bag akija kana iruvu this nikamwambia is okay akija me I'm a police officer I'm working here ngimana I'm come from Kenya I do this ngimonia bisha to inspector mote this I left the church. I'm a bishop. I'm here to officiate the wedding. And number 2, I left the church with this man of God, a police officer. They normally preach there, yeah. And he became my friend. Akafanyika my friend. How many udakiri ngiraga yatiri? Ari anao majo ile ya potiri. Hado hamabe mado ale kwa ori. Mabie ko dwara rugendo rwa 2 hours. Birmingham na kugothe ko jeria. So godako ira ndo atiri oro akindu gitako faith. Ni ndonire andu magicokio a Nigeria na maitho makwa ni ndonire muthuri mukuru na mutumia mukuru nginya ngimaiguira thata mutumia aririte acokagio kwao na ndege acokagio newe ngi next so he kindu mundu wa Ngai urendeka nigetha wigwatire kiria gigiaku urabatara witiki abotige kwiringithania na andu aria angi abotige kurora andu angi abotige kwa the level of your education abotige kurora uciaritwo ku abotige kwiringithania na andu aria angi no nyende kuona witikio ta mundu etagwo Joseph Caleb mundu etagwo Caleb na mundu wetwa Joshua matumirwo ni Musa mari gikundi kinene no makinya kana ni magikora irimu but Joshua akira Caleb no nginya matwetha bifu mari kego twetha bifu faruthi andu aya angi makiuga ithuĩ tuona ki tuona irimu makiuga ithuĩ tuhana ta grasshopper ithuĩ tuhana itono dahi thank you na imagine utomete andu magakorera report ati mahana itono no Joshua na Caleb magikuwa thabibu makinya he Musa makiamba gukira Musa akiuria andu aria atere thĩinĩ wa ibuku rĩa Numbers itura rĩrĩa mwari ona rihana ati andu aria makiuga mũkwendaga gũtũninithie twakora andu aria mekune ciana cia anaki makimera maundu maria twakora ni maundu matangikinyanira ni maundu matangirugama na ni maundu matangihota kwihandika mundu wa Ngai he kindu kimwe ngukwira muthenya wa umuthi angikuhe kindu kirabatarania ni witikio thiini wa Ngai Farabi ndukana rore mbeca iria cimuko wako ugika maundu maria ureka abotige kurora Godfather muratongi wako ari turari nake airport ri twakinyire hau tondu nie ndathire ngira marwa ngigera gedi na kore thiini piu riu ajuririe atiri how do you enter here akijana ni mai airport ri ene Kenya no ni ri ene no ngimera atiri maundu mangi ti uria we muthomu ti title ti besha ti Godfather na no andu ingi turamesera to take our possession tiga kurora muhuko waku mundu wa Ngai tiga kucũthĩrĩria andu no tiga kurora andu korwo we Joshua kire atuire thabibu akiuga I'll never compare myself with others na ndaguthaitha kuma umuthi weherie roho uyu wa kurora andu aria angi reke ũhũthĩre wĩtĩkio Ngai ũrĩa watumire ũciarwo
Ũgĩikara ndamamu wanyu mĩeri kenda ũtoĩ kũrĩa ũkaumĩrĩra na we nĩwe wethire njĩra ona ti mamu wanyu wagwĩtire the same waumire ndamamu wanyu ũguo noguo Ngai agatũma umĩrĩre riri-inĩ waku na thayũ-inĩ waku na gĩkeno-inĩ gĩaku. Na gĩkĩ nĩkĩo gĩtagwo the step number 1 to take the power to take your possession. Number 1, ndũkaneringithanie na andũ, ndũkathikĩrĩria andũ ũrĩa maugaga, ndũkarore andũ ũrĩa mekaga, ndũkarore the way your fingerprint. Farothi twĩ nawe ona twĩ gũkũ studio, our fingerprint are not the same. Ona brother yaku mũtihanainie fingerprint, ona mwana wako, ona mwana waku. Gugu o mũndũ nĩ arĩ destiny yake, o mũndũ nĩ arĩ rũciũ rwake, o mũndũ nĩ arĩ ũhotani wa Ngai. Never ever compare yourself. Have faith in God. Number 2, ũndũ wa kerĩ andũ a Ngai kĩrĩa gĩtũmaga tũgĩe na kwĩgwatĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩno andũ aingĩ matirĩ mamenya. Harothi nĩ kĩndũ gĩtagwo warfare. The wages of warfare nĩ mbara ya kĩro, mbara ya kĩro, na ndũkambe kwĩrĩgĩrĩra kũhoerwo. Ambokire ugeni nene haha harĩa ndakinya, I know myself. Na tiga kwĩra andũ magũtũnganie mbere ya Ngai. No menya andũ arĩa othe wĩraga magũtware mbere ya Ngai matikũhoyagĩra. Many people. Andũ arĩa othe wĩraga thĩna waku, andũ arĩa othe wĩraga ruo rwaku, andũ arĩa othe meraga kĩrĩa ũragerera. My brother, my sister, you give people time to talk about it. Time to talk about it. Na kĩrĩa ũrabatara nĩ ũingĩre thĩinĩ wa wages of warfare. Farothi tatuthomere rĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Corinthians chapter 10 for verse 2. Nigetha mũndũ wa Ngai ũmenye mbara ĩrĩa tũrũaga ti ya mwĩrĩ na thakame. Na ndũkanatigithie kũhoya, tondũ mahoya nĩmo matũmaga ũkinye harĩa wagĩrĩire gũkinya. Kĩrĩa twaheirwo as a weapon of prayer, mũndũ wa Ngai, as a weapon ya kũhotana mbara nĩ mahoya thĩinĩ wa Ngai. Angĩkũhe kĩndũ shaitani atigĩrĩte, aithĩramu mahoyaga 5 times in a day. Maragĩria rũcinĩ, maragĩria alfajiri, asubuhi, machweo, makarĩria adhuhuri, makarĩria jioni na usiku. Jews, they pray 3 times in a day. Na nĩo ndakwĩra the power of prayer. Angĩkũhe kĩndũ ngoma itigĩrĩte, Farothi mũndũ maratwĩria atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa ndĩtigĩrĩte kanitha ũyũ, na nĩ wa devil worshiper, atĩ kĩrĩa kanitha ũyũ tũgĩtigĩrĩte tu no mahoya. Ko mũtihoyaga tũngĩamũninire tene. Tanjia ko twĩrĩkagĩra mahoya ma andũ angĩ. Na nĩ ndĩenda kwĩra ndungata cia Ngai, ona arĩa manaremwo nĩ kwĩgwatĩra itũra, ona arĩa manaremwo nĩ kwĩgwatĩra. Mũthuri ũyũ wana chairman wa gwitũ kanitha rĩndĩ amwona etagwo ithe wa kũi. Ithe wa kũi arathiana marori maya manene. Aumĩte Mombatha arakuua andũ aigana, mũthuri na mũtumia. Andũ arona nĩ maikarĩte wega. Mokĩtio ũguo makĩheana story makiuga atĩrĩ, unajua hii barabara yote tumegawana, ati makorwo magawanĩte barabara ĩno yothe kuma Mombatha nginya Juja, Uganda. Akimũria what do you mean? Akimũria how can we survive? Tũngĩakũgana bara ĩno. Tondũ andũ aya nĩ moĩ how to possess the land. Na kĩrĩa ndakwĩra mũndũ wa Ngai, Farothi, ndĩndakũhũrĩirio kĩngia uma mahoya. Ndwathiaga kũhoya mũtuku Ngai. Asa. Tauria Naitekei nĩ wa gwitũ. Ndathire prayer center angĩkora Naitekei. Ngĩmũria Naitekei nĩkĩo reka prayer center akĩnjia nyĩmbo icio onakorwo nĩ cia Sakiura. Irenda Ngai. Inahitaji Mungu. Na mũndũ wa Ngai ndũkanatigithie kũhoya. Ona kũngĩkaritũha atĩ, ona kũngĩgakorwo gũikarĩtie atĩa mũndũ wa Ngai. Farothi tũthomera kiugo kĩu 2 Corinthians chapter 10 from verse 2. Nĩndamũthaitha mũtikanatũme rĩrĩa ngoka ngakorwo na ũcamba ta ũrĩa njĩrĩgĩrĩire gũkorwo naguo nĩ ũndũ wa andũ amwe arĩa meciragia atĩ mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga naguo nĩ wa gũkũ thĩ. Nĩ gũkorwo ona gũtuĩka tũtũraga thĩ ĩno, tũtirũaga mbara ta ũrĩa andũ a thĩ marũaga. Matharaita marĩa tũrũaga namo ti ma thĩ ĩno, no nĩ marĩa marĩ na hinya wa Ngai wa kũmomora ciĩgitĩro cia hinya. Nĩ tũmomoraga ngarari na ũndũ o wothe wa mwĩtũgĩrio wa ngoro ũrĩa ũngĩgirĩrĩria ũhoro wa kũmenya Ngai, na tũgataha meciria o mothe nĩguo matuĩke mĩgwate ya gwathĩkagĩra Kristo. Tũkinyĩrio hau atĩ the battle that we are fighting is not a physical but is a spiritual battle. Na kĩrĩa twĩkaga nĩ kũdeal na kĩndũ gĩtagwo strong. What is the work of the stronghold, Farothi?
is to galvanize or to control. Stronghold ni tariri no ririka nyumba iria ciarĩ cia nyeki he gĩtingĩ gĩa handagwo hau gatagatĩ nĩkĩo gĩakoragwo kĩnyitĩrĩire nyũmba ĩyo yothe na nyeki kĩngĩamunyirwo gĩtagwo king post kĩngĩmunywo nyũmba ĩyo yothe nĩeka atĩa rĩu Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ mbara ĩrĩa tũrũaga rĩ ti ya mwĩrĩ na thakame koguo kwĩgwatĩra rĩ he hĩndĩ mwathire kwa Musa mũmwĩta ũũ mwĩna referee Kevas ko nĩgetha brother mũndũ wakwa wĩra ahoerwo Mushimuri like producer ara kumwandirira guku Mushimuri ndũngĩmũkora atĩ mũkoe na ũmwĩre hĩ ũyũ mũndũ arĩ enda mahoya tondũ the power of prayer hinya wa mahoya hinya wa kũgovernance hinya wa gũcontrol maũkoragwo hinya wa mahoya mũini wa rwĩmbo raugire atĩrĩrĩ no ndakenire rĩrĩa wanyonirie kĩ kũhoya ati kĩrĩa kĩangenirie mano wanyonirie kũhoya na mũndũ wa Ngai angĩkohe kĩndũ kĩngĩtũma wĩgwatĩre ona mabũrũri maya tũrĩ mangavu ona mabũrũri kũrĩa tũtũraga ona matũra marĩa tũkoragwo thĩinĩ wamo kĩrĩa gĩtũmaga twĩgwatĩre na kĩrĩa twahĩtigĩirwo nĩ Jesu Kristo it is a power pray mano mũthĩ wamũkĩre hinya wa mahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wamũkĩre hinya wa mahoya magũtirĩ hĩndĩ ũkahotwo mbara-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkahotwo nĩ magerio na gũtirĩ hĩndĩ ũkatorio nĩ ruo hinya wa mahoya na ũkĩrĩte mĩcinga thigari ona igĩthi mbara cioragĩra mahoya igua makere eti nĩ mahoyagĩra sometime niyo kũmahoya ũthiĩ ũkamera let us pray magakwĩra tũhoya ũngĩaga kwĩra ndatiga twana tũnini ũngĩaga kwĩra ta he mũjeshi ũrahũrĩire aretwo Martin anjĩra ũmenye arote thikũ 10 kĩrũmanĩrĩrio agĩtwarwo nja wa bũrũri akona akĩcoka ithandũkũ na hĩndĩ ĩyo na matibangĩirwo gũthiĩ ũcoke ũigue register ĩrĩa ĩgoka mũrakinyario riboti rũcinĩ nĩ nyinyi mũnaondoka kesho ahũrĩire thimũ akĩrĩraga akĩnjĩra ndungata no tũhoyagĩra ta borithi no tũhoyagĩra ta jeshi gũkũ bũrũri wa Kenya ndagũthaitha tondũ Ngai nĩakoire mũrigo ũcio na ũrarĩ na ithuĩ kũrĩa na nyuki ndagũthaitha hoya tondũ niĩ ndirona ũgĩkuo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa hinya wa mahoya mũndũ wa Ngai rĩrĩa ũkona manũ wanyihĩrwo nĩ mahoya rĩrĩa ũkona nĩ waremwo nĩ kũhoya rĩrĩa ũkona nĩ watorio nĩ kũhoya mũndũ wa Ngai ũkĩra tũng'ang'ane na nĩkĩo tũthomire ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo nĩ wa kũgiginyana na arĩa magiginyanaga mawĩgwatagĩra kĩa hinya ũthamaki ũyũ nĩ wa kĩa hinya na ndũngĩoya thimũ na ndoto na mũndũ wa Ngai ndũngĩoya mũcinga ora wĩ mũthigari ona ũngĩkorwo wĩ komanda wa station kwĩgwatĩra nĩ mahoya na no ugaga nimesema hivi Biblia yuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 23 kolontia mweri wa 28 yuga atĩ nĩ ũkauga ũndũ na ũndũ nĩ ũgeka atĩa nĩ ũgakinyanĩra you shall decree a thing and that thing shall come to pass no mũthĩ ndakũhoera hinya wa mahoya ũcoke thĩinĩ waku mũndũ wa Ngai na no ũrore kuma rĩrĩa wambiri gũkoma mahoya he maũndũ mambiri kũhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku hĩndĩ wambiri kũigua nĩ ũrorwo nĩ hinya wa mahoya hĩndĩ ĩyo nĩguo wambiri gũtorio nĩ magerio mamwe hĩndĩ ĩyo nĩguo maũndũ mambiri gũthũkana hĩndĩ ĩyo nĩguo maũndũ mambiri kwaga gũikara ũrĩa ũrenda no mũthĩ ndakũhoera the grace of prayer na to mahoya tu Ngai akũhe hinya wa mahoya mũndũ wa Ngai nĩmo matũirie andũ a Ngai mahoya nĩmo matũragia andũ arĩa athingu mahoya ona andũ arĩa matarĩ athingu no nĩ mũthigari mũici ũrĩa ũrarutaga ũira ona ũrĩa tũraheagwo testimony harĩa nĩ ũrĩa nĩ Pastor Rod Pastor Rod aranjĩra mũici ũrĩa wahonokire gwake ngũcio no muonete ngathĩti-inĩ maiyaga marĩ andũ 10 moka kũiya haha rĩ makĩũragwo 10 marĩ 11 makĩũragwo 10 agĩtigara ũmwe magĩthiĩ kũiya rĩngĩ makĩũragwo 10 akĩũrĩra Tanzania kwa mũritũhĩra nĩguo nĩ agũkua agĩcoka gũkũ Kenya no ugaga atĩrĩrĩ be magĩthiĩ kũhoya rĩ gũthiĩ kũiya rĩ atĩambaga gũturia maru kĩra Ngai mwathani wandeithie na nĩ ndagũthaitha ndũkanareke ngakwanĩra ithathi mathiĩ atwaragio mahoya angĩ makoragwo agatigara nginya hĩndĩ amekire a decision a final decision na rĩu nĩ student a university at this time he is a great man of God anointed man of God but the power of prayer ĩkamũteithia maũndũ mothe na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai mandũkanorĩre mahoya ona kũngĩritũha atĩa barothi Kurani nginya biashara tena ya studio it need a lot of prayer yeah sure taru ya studio rahingirwo na ndigũkĩmeanĩrĩra haha ya mũrata waku
nä rahingä rwo na ä nginya kä metagwo atä partners nginya nja wa bå rå ri no ä rakinyire handå ä rahecokio må rango å guo a studio was very powerful ndanahunjia nginya kuo ndanathiĩ ngahunjia na ti rĩmwe na tikĩ no rĩu thaa ici wathiĩ nĩ mĩrango mĩcoki na kĩrĩa gĩatũma hingwo rĩ ndoi tondũ kĩrĩa support nene yake rĩ ĩrauma nja wa bũrũri na nĩ ũndũ ndagũkwĩra mũndũ wa Ngai kando na mbeca kando na rĩtwa inene kando na maũndũ maingĩ kando na maũndũ maya mothe mũndũ wa Ngai mandũkeheneherio njĩra ya mahoya ndũkaneherio njĩra ya mahoya ona kuo tũraga no kũrutaga kwa ngav andũ metukanĩtie mandakũhoera hinya wa mahoya let the power of prayer yoke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku naguo hinya wa mahoya waingĩra thĩinĩ waku mũndũ wa Ngai he maũndũ manene ũgwĩka kĩrĩa gĩtũirie andũ a Ngai nĩ mahoya mahoya nĩmo matũririe Jesu Kristo barothi mahoya mathiko 40 he Jesu Kristo matũmire accomplish the mission matũmire accomplish the vision mahoya harĩa twarĩ nawe kĩrĩma igũrũ harĩa Sinai mahoya ma Musa auma kĩrĩma igũrũ mamũtũmire atongorie ciana cia Isiraeli mĩaka 40 the power of prayer ciana ciaku irenda mahoya wĩra waku ũrenda mahoya mũndũ wa Ngai wĩra ũrĩa ũrutaga na kũrĩa wandĩkĩtwo na biacara iria ũrutaga ona ciana iria watigire gũkũ maturagia ndutu niĩ kĩrĩa kĩndũirie mũno nĩ mahoya ma aciari akwa mami matiagaga kũhoera ũtukũ na nĩ makiraga ũguo makarera na kĩrĩa kĩndũirie mũndũ wa Ngai korwo ti mahoya ingĩathirire tene korwo ti mahoya ingĩahũkire tene number 3 mũndũ wa Ngai na gĩkĩ nĩ ngwenda gĩgũteithie mũno na be yourself ingiuga atĩ na Gĩkũyũ twĩka we nĩ cirwa JP augire niĩ ndingĩtuĩka we na ndingĩtuĩka barothi ona ingĩgeria barothi ona ingĩharĩra matu I will never become barothi. That's true. Even I will try to become like you ona ingĩgeria gwĩka ũguo wĩkaga ngũkorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo imitation be yourself korwo wĩwe na nĩguo njĩraga nginya andũ a gwitũ kanitha tarĩu harĩ andũ marangorete kanitha makanjĩra atĩ tondũ tũheanaga mĩtu every Thursday na every Sunday no ira tũraheithia atumia arĩa akũrũ na Ngai arathime mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa ũratũtũmĩire bado cia ngiri bado cirarĩ cigana bado 43 tondũ rũciũ no tũkaheana mĩtu rũciũ rũrake nĩ tũheanaga irio throughout ya kwamba ndĩniĩ na ndiendaga gũkopi mũndũ o wothe na ndiendaga kũrora mũndũ ũrĩa ũngĩ areka na mũndũ wa Ngai angĩkorwo he kĩndũ kĩanahota andũ na kĩanatũma andũ menyarare na kĩanatũma andũ meheire na kĩanatũma andũ mehagĩre bata thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao barothi ũciarĩirwo Mũrang'a njiarĩirwo Nyandarua na gũtirĩ hĩndĩ ingĩ ũka njiarĩrwo Mũrang'a na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ ũka ũciarĩrwo Nyandarua be yourself acio mwathire nao to mwathire ndege ĩmwe ona ithuĩ tũgĩthiĩ nawe hemwe ithuĩ twatwaranire nake athiaga kũ Lebanon mamũtigire kũrĩa Ethiopia tũmũtigire Ethiopia sorry tũmũtigire Ethiopia tondũ mũndũ wa Ngai he kĩrĩa wĩtĩirwo mana kũrĩa wĩtĩirwo be yourself tiga kũrora andũ arĩa angĩ na tondũ korwo ndwarorire andũ arĩa angĩ mongĩrĩ better than today barothi ndiũĩ kana ũrĩ wathiĩ handũ ũkemena tu wakinya ũguo werora andũ arĩa mareka kana ũgakinya ũkaigua andũ anyu marakwĩra ona mbũi witũ athire Nairobi ĩyo na nĩwona nĩagũrĩire baba wao ngari rĩu ũthiĩ ũkaia ũgũre ngari ũkwĩmena ũrware ironda cia nda be yourself na kĩu nĩkĩo kĩngenagia thĩinĩ wa Daudi he became himself tondũ atwarĩire ariũ a nyina irio rĩrĩa matwarĩire akĩona ariũ a nyina na nja cia Isiraeli othe makĩũra magĩthiĩ makĩhitha Daudi akĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma andũ mehithe akĩrwo tarora wone Goliath nake brother yake akĩmũrora akĩmwĩra nĩnjũĩ mwĩonania waku nĩnjũĩ mwĩkĩrĩro waku na nĩngũĩ ũrĩa ũhana mũndũ wa Ngai tiga gũikara ũguo andũ magwĩtaga tiga gũikara ũguo andũ makuonaga barothi nĩkũ mũthuri witũ mũrata witũ nawe na gũkũ rũhiũ rũ igoti-inĩ yangĩkorwo atũraga arĩraga woi Ngai niĩ ndiĩ ngaumĩra kũ na rũhiũ rũ igoti-inĩ thaa ici angĩtũra arĩragĩra kandara angĩtũra arĩragĩra na gũkũ nginya rĩrĩa mũndũ ũcio emenyire twĩka we mũndũ wa Ngai mandagũthaitha ũmũthĩ tiga gũthikĩrĩria andũ acio angĩ
tiga guthikiriria mwini wara baraugira atiri ngugiginyana na ndoaya ige matundika maigwe oginya auole utie gicuri kia nguo yaku thĩinĩ wa mũcemanio wa Jesu Petro marĩ kuo na marĩ na mathĩna no matiendeke ama maringagĩrwo thĩinĩ wa mũcemanio wa Jesu kũrĩ andũ marĩ arwaru na mũtumia ũyũ Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ andũ nĩ moĩ nĩ ahũthĩrĩte mbeca ciake na ganga na ndawa cia mĩtĩ na maũndũ mothe nginya rĩrĩa gwakinyire mũndũ wa Ngai na nĩ ndĩrenda mũndũ wa Ngai gũkinya gũgĩkinya mũtumia ũyũ akiuga ciaigana nĩ cieka atĩa ciaigana. Sometime my brother my sister come to this point uga ciaigana nĩ ciaigana tondũ mawathikĩrĩria andũ ũrĩa maugaga weka ũrĩa andũ mekaga you lose your focus uga mũthĩ ta Daudi augire atĩrĩrĩ I'm a fearfully and wonderfully made final Daudi ndendire kũmenya andũ ũrĩa marauga akiri ũguo akiuga I'm a fearfully and wonderfully made ndũkahane ta barothi atũrage hithaga kamera thutha ta njĩra ũngĩtũraga wĩ ngombo ya andũ wĩ hithaga thutha wa kamera nginya rũrĩa waugire I'm a walking power I'm walking miracle I live a life of favor I know who I am no whom you are wimenye mũndũ wa Ngai ũmũthĩ wimenye na wĩtaũkwo ũmũthĩ mũndũ wa Ngai ndutige kumira ota koro ya ngoma ndutige kumira ota koro ya andu ndutige kumira ota koro ya kwanyu ndutige kumira ota koro ya githomo giaku ndutige kumira ota koro ya afya ya mwiri waku ndutige kumira ota koro uri andu maugaga watigire ciana Kenya nani eragwo ati ni athire kuhura umaraya US tigana na akara ndateithagia ciana no ndaguthaitha mundu wa Ngai muthenya wa muthi toria Ngai aturaga muoyo because you are fearfully and wonderfully made ma ira Ngai jehereria nguo ĩno ya gĩconoko nĩ ranogia tondũ ngoma aku ahumberia nguo ĩrĩa warĩ nayo agĩkũhumba nguo ya gĩconoko mawero rakayaga ndio kana rwakora andũ mareyaga yangĩkorwo we mũtumia wa Hosea na Hosea rirwo nĩ Ngai thiĩ wethe mũtumia mũmaraya na wethe mũtumia wĩna ciana nyingĩ ti twana twĩrĩ no make sure twana tuothe nĩweka DNA tuothe tutigakorwo twaki twa ithe ũmwe tuothe tukoti twa ithe ũmwe mũndũ wa Ngai ndutige kumĩra ota koro ya ngoma ndutige kũgũra guoya you are fearfully and wonderfully made ndutige gwĩtĩkĩra gũkinya to this point jielewe siku ya leo jielewe siku ya leo okira harĩa ũrĩ wĩrathĩre mũtũrĩre waku okira harĩa ũrũgamĩte uge I'm here to prophesy my life yangĩkorwo wetereire guka wanyu gũtũrĩre mũtũrĩre na nona nginya nĩ aregete na rũracio rwene njĩra ũmũthĩ barothi atĩ ũmũthĩ wetereire guka wanyu gũtũrĩre kĩroto korwo wataũrire kĩroto kĩa baba wanyu mũngĩtumaga nake nguo na harĩ niĩ ndaugire ndigwĩtĩkĩra kĩroto kĩa baba witũ na kũrĩ andũ marutaga nginya mawĩra marĩa ithe marutaga manoraga tũhiũ nginya ũmũthĩ tondũ nĩ maregirwo possession ya power to take possession ikara the forepas ngĩrĩkia the forepas maugire atĩrĩ maingatirwo nja wa itũra atĩ tondũ mena mangũ makiuga atĩrĩrĩ nĩ twaingatwo twaikara haha rĩ nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũgũkua twacoka itũra-inĩ rĩna kĩ rĩna ng'aragu no tũgũkua na twakora thũ citũ rĩ no itonoki kana itũrage so we need to make a decision twagĩrĩire kwĩmenya mũndũ wa Ngai tiga gũikara hema-inĩ ĩyo ya kwĩnyarara rĩngĩ tiga gũikara hema ĩyo tondũ wagĩire twana tũna atakĩ twa Ngai my brother my sister ndutige kwĩmena ndutige kwĩnyarara ndutige kwĩyagira kĩene have the power to possess kayogeretie maigana ũkĩrogerie rĩngĩ ũkĩra ũmũthĩ mũndũ wa Ngai wĩhure rũkũngũ aura nguo ya gĩconoko aura nguo ya thoni aura nguo ya maithori ũguo magwĩtaga ũguo makũĩ ũguo makũbatithĩtie rĩtwa ũguo moĩ kwanyu ũguo maugaga ndũĩ kwĩbanga ũkĩra ma uge nguo ĩno ya ruo na gĩconoko nĩ ndamĩiga thĩ uga ĩno ngafu ndauma na mũgũnda ĩno ngafu ndauma na kĩhiko gĩakwa ĩno ngafu ndauma na destiny yakwa ĩno ngafu ndauma na gĩthomo gĩa ciana ciakwa gũkũ ndathire no nginya nyume na ũhotani wa mũtũrĩre wakwa
no wetekera kuga ari angĩ nĩ maroragwo na makaeka atĩ nĩ tũtirarega kũrĩ andũ makĩũragagwo no ndũkenderie ũguo nĩ ngoma. Simama jielewe siku ya leo ugo mũthĩ be yourself wimenye mũndũ wa Ngai na nĩ Daudi akinyira akĩmenya akiona Goliath agĩcoka akiona aria nyina akina Eliab akiona Saul makĩhitha akiona andũ arĩa meciragia meicoka abotige kũrora acio me mbere yaku abotige kũrora acio wonaga ta maikarĩte wega abotige kuona acio wonaga ta mathire wega aba wĩyethe gwĩragwo kwĩyetha wĩyethe gatagatĩ ga sister ciaku wĩyethe gatagatĩ ka andũ arĩa angĩ wĩyethe gatagatĩ ka arata wĩyethe gatagatĩ ka andũ othe tiga gũtuĩka ngombo kuma ũmũthĩ mũrũ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ wĩyethe tiga kumĩra ũtakoro ũguo makwĩraga na ngĩrĩkĩrĩria ndagĩka ici itigarĩte. Be a prophet of your life. Ũguo na gĩkũndũ kuga atĩ tuĩka mũnabii wa mũtũrĩre. Tuĩka mũnabii. To possess you must become. No nginya tuĩke mũnabii. Ndũkanetĩkĩre na gũtuĩka mũnabii no ũcĩmpaga mũtũrĩre waku. Mũtũrĩre waku gũikara ũũ. Ndigwĩka ũndũ tondũ mareka barothi. Ndigũthiĩ tondũ andũ nĩ marathiĩ. Ndiĩkona tondũ andũ nĩ mareka. I will prophesy my life. Paulo akĩrwo nĩ Timotheo wĩtĩkio ũrĩa wathĩ thĩinĩ waku warĩ thĩinĩ wa cũcũ wanyu na mamu wanyu akĩmwĩra from now jitafute wĩyethe gatagatĩ ka bamĩrĩ yanyu arabu wĩrathĩre mũndũ wa Ngai na ndoka gũkwarĩria ũmũthĩ tondũ nĩ njũĩ haha ndũkinyĩte ũgakinya mũthia ũkaga mwĩhoko ũkaga rũciũ rwaku ũkaga kĩrĩgĩrĩro ũkarigwo ũrĩa ũngĩka mũndũ wa Ngai no ndoka gũkwĩra ũmũthĩ Biblia yugaga thĩinĩ wa Job 23 kũruta mweri wa 28 you shall not your pastor not your bishop not your friend rĩu kwĩraga arata magũtũngania mbere ya Ngai mariganĩirwo nĩwe tene mariganĩirwo mũndũ wa Ngai they forget about you na rĩko no wĩyethe you prophesy to your life. Ngenagio nĩ mũini ũcio wa rwĩmbo auga atĩrĩ I'm walking power I'm walking miracle I know who I am. Barothi kũrabatire thĩinĩ wa family yanyu kwabatarie o wĩmenye tu warĩkia kwĩmenya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũkiuga this is my life na no ndakwĩra Ngai akĩra Ezekiel prophesy to this dry bone. Power to possess prophesy. Power to possess kũrathĩra rathĩra mũcara ũcio waku nyita mbeca icio ciaku ciarĩrie ciĩre mũtigũkorwo na mathagu rĩngĩ ciĩre mbeca ciaku itigũkorwo cia ndwari rĩngĩ nyita ciana icio ciaku uge Biblia yuga kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ maithori na gĩtirĩ kĩeha. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ maithori na gĩtirĩ kĩeha. Nyita wĩra ũcio waku ũrathĩre ũmũthĩ ũtungata ũcio wĩ thĩinĩ waku rwĩmbo tuga ũtungata ũyũ ti wa tũhũ no tũkarĩo tiherithio. Oko wĩ mũrarunga ũrĩa Biblia yugĩte ndigũkua nĩngũtũra muoyo. Ndigũkua nĩngũtũra muoyo nganaga mawĩko ma Ngai makoroga thiĩ thĩinĩ wa Numbers 23:23 ĩrĩa yuga no sorcery no divination in the house of Jacob. Be a prophet of your life. Shape your destiny now. Irangoma ciaigana nĩ ciaigana umeniwekea pasia ũnjĩkĩrĩte nguo ya gĩconoko ũkanjĩkĩra nguo ya ruo ũkanjĩkĩra nguo ya maithori ũkanjĩkĩra nguo ya kĩeha ũkanjĩkĩra nguo ya ũkombo ũmũthĩ Ngai akwarore nguo ya ũkombo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũmũthĩ Ngai akwehererie nguo ya maithori ũguo andũ makuoyaga ũguo andũ magũkuaga mazeka ya ndabaganda rio ndokirio mũthĩ ũkĩre harĩa ũrĩ karo wa kũrĩa nĩ Dubai ka nĩ kũrĩa gwĩtagwo nĩ karo wa Dubai ka nĩ kũrĩa Qatar uge ũguo riboti ĩrerwo ũguo mauga atigwo ni hana aca nĩ ndarega mũtũrĩre wakwa niĩ mũtũrĩre wakwa wĩ moko-inĩ ma Ngai mũtũrĩre wakwa mũtũrĩre witũ barothi to nginya tũgere mĩthingi ya ũguo twĩragwo ya aciari ithuĩ no nginya twĩyethe na tuge mami no ũtahikire niĩ nĩngwĩka atĩa niĩ nĩngũhika my sister no ũtahikire niĩ nĩngũhika na Biblia yuga mũndũ ũrĩa ũtangĩhika nĩ mũndũ wĩna mĩaka 65 gũthiĩ na igũrũ koguo ngoro wĩ 64 gũcoka na thĩ you are still a candidate. You are still a candidate. Tiga kumĩra hota call
ati guti mundu kwanyu ugatora ngari, guti mundu kwanyu kegaya kira gwake, guti mundu wa kwanyu mugateithania muriraga inyuothe umuthi tuamikwo thiini wa ritwa ria Jesu. Na watu amekwe no thiini wa thi ya kiro mandio kumira no hotani. Gutire ndo arehire baruthi ni awarehire Nairobi. Dire ni mutie mundu ndarehire Nairobi. Angiko baba witå he andå atakinyire uga we nä å gå kinya, angiko harä andå anyu hande matakinyire må wa Ngai mandä å gå kinya thä inä wa rä twa rä a Jesu. Arahå ka harä å rä wambi kwä rathä ra, arä ria mahä ndä macio mo, arä ria mwä rä å cio, arä ria ruo rå u, arä ria maithori macio, arä ria ciana ciaku, arä ria må tå rä re waku. Uga ndigå kuonia nä ngå tå ra muoyo, auga ndigå kuonia nä ngå tå ra muoyo nake Ngai o ithenya rĩaku. Hallelujah. Power to possess. Power to possess. Jijue. Na uge from today. Kanua gakwa. Ona Jesu akinyira handu akiuga it is finished. Ungiona Jesu akirete akauga Jesu ni akirungu ni arora akiuga it is finished. Mundu wa Ngai uga it is finished from today. It is done and it is done. It is done upon your life. I wish you uge kuma muthi nyumba ino ndiaruta wira ngavu. Goko ndiaruta wira thibitari. Goko ndiaruta wira nganyararu. Ni ndauma hema-ini ya kwinyararwo ringi. Ni ndarega kunyararwo ringi. Ni ndarega maithori na ni ndarega kieha na ni ndarega ruo. I shall make it in the name of Jesus. I shall make it in the name of Jesus. You shall make it, my brother. You shall make it, my sister. You shall make it in the name of Jesus. Maundu maria mothe warathiirwo mwaka wa 2024 ne twaria kuma mothe ndogukwa ni ugutura muoyo. Murimu ucio na angiko wina murimu thikiriria Esajane. Andu aria othe arwaru thikiririai ati kuma mothe Ngai eke undu mweru thiini wa miturire yanyu. Ngai eke undu mweru ke tuhoe thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu twathi icio ingi ni tuguthukana. No mundu wa Ngai reke Ngai eke undu mweru kuma mothe. It is finished. Icio ndari cigwitu ti citu. Ma netwarega thiini wa ritwa ria Jesu. Netwarega na netwarega na netwarega na netwarega ringi na ringi gutuika ngombo. Andu aria Biblia yuga atiri by the leaf of Babylon is where we sat down. Ati thiini wa njoini cia Babylon ni ho twikarire thi na tukirira. Twaririkana ki? Twaririkana Sayuni. Aria matunyitite migwate mamatwiraga tumainire nyimbo cia Sayuni na ithuĩ tukirega makoina nyimbo cia Sayuni bururi wa ngeni. Ni twarega gukwira bururi wa ngeni. Ni twarega kuinukio twi mathanduku. Ni twarega gutura twi ngombo. Ni twarega gutura na mathiri. Ni twarega gutura na ruo. Ni twarega gutura na kia. Ni twarega gutura tukomborete. Ni twarega gutura tuteithĩtio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo Biblia yugĩte you shall decree a thing and that thing shall come to pass. Ni twarega gutura tuteithĩtio. Ni twarega gutura twi ngombo. Andu a Ngai witũ arotũiguĩra tha. Reke tũhoe nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeko. Gaturume ka ũthingu nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho. Nĩ ndakwambararia mũthamaki wa riri. Kiugo gĩkĩ ũraheire thĩinĩ wa kĩroto na kĩrandĩkĩka na njĩra rũthingo-inĩ. Power to possess. No kiugo kĩrĩa kĩandĩkire it is a season to receive the power to possess. Mwathani ndagũthaitha torĩa ũtũũraga muoyo. Andũ aya aku angĩ nĩ kũgirĩka, angĩ nĩ mĩrimũ. Nĩ twarega kumĩra o ta koro ya ngoma. Nĩ twarega ruo, nĩ twarega maithori, nĩ twarega gĩkuũ, nĩ twarega kĩeha. Arĩa tũmagerire tũgĩthiĩ bũrũri wa Ngai tũtigacoka twĩ mathandũkũ, tũtigacoka moko matheri, tũtigacoka ũguo tũhũ. Gatũrũme ka ũthingu nĩ ndagũthaitha torĩa watire Musa no ũkĩmũhe rĩtwa rĩerũ, ũkĩmũhe mwana akĩmwĩta Gerisoni mũgeneri kwene atĩ Ngai nĩwe mũndeithia ndĩ bũrũri wa ũgeni. Aya othe maratũthikĩrĩria arĩa maumire gĩcagi magĩũka gwetha ũtũũro wao, arĩa maumagaria nja wa bũrũri, Mwathani mawĩra magĩthira, angĩ matirĩ document, angĩ nĩ arũaru, angĩ makĩnyitwo nĩ diabetes, angĩ makĩnyitwo nĩ mĩrimũ, arĩa angĩ magĩtũũra na ruo, angĩ magĩkorwo nĩ macira. Ndauga mothe makinye mũico. Mashira mothe makinye muthia. Mashira mothe makinye muthia. Labana mazeka yata baganda. Sherebena mazoka yata baganda. Mashira mothe makinye muthia.
Mashira mothe makinya muthia kuma umuthi. Aria othe menja wa bururi na aria meguku Nairobi mena mashira ne tondu wa mitorire, ne tondu wa ciana, ne tondu wa migunda, ne tondu wa maundu mothe makinya muthia thiini wa ritwa ria Jesu. Aria arwaru ta uria Ngai atoraga muoyo. Biblia mwetaga Jehovah Rapha, God our healer. I speak healing right now. I speak healing right now. It is your time to possess your healing. Na ihinda ria kwigwatira onio thiini wa muturire waku. Haria hothe urathikiriria, angĩkorwo nĩ HIV, angĩkorwo nĩ cancer, angĩkorwo nĩ diabetes, angĩkorwo nĩ arthritis, any reporter, we cancel it in the name of Jesus. Any reporter, we cancel it in the name of Jesus. Tumekataa the premature death. They know what it is, Jesus. Ne darega, ne dakuoma, ne daruma. Roho wa gekuo, they know what it is, Jesus. Gotire gekuo, they know our family shitu. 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 Daria kuma umuthi. Tondu Biblia tuhete the power to prophesy and power of declaration, according to the word of God in the book of Job 23 from verse 28, that we shall decree a thing and that thing shall come to pass. We decree according to the word of God in the book of Isaiah 54:17 that there is no weapon forged against our life shall ever prosper. Gotire mutu wa bara o arĩrĩirio igũrũ ritũ ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Gotire mutu wa bara wa mĩrimũ wa ikuũ wa ruo wa bara wa maithori wa gĩconoko o arĩrĩirio igũrũ ritũ ũkagacĩra wĩra-inĩ witũ waguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ndatiga andũ aya moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ mahumbĩtwo nguo ya gĩconoko, nĩ kũrĩ andũ makinyĩte handũ makemena ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo augire gatũrũme ka ũthingu. Andũ no mage gũgwĩtĩra igongona rĩao, andũ no mage gũgwĩtĩra iruga tondũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩoererwo. No Ngai nĩwe oĩ rũciũ rwaku, Ngai nĩwe oĩ rũciũ rwaku mũndũ wa Ngai. Ngai nĩwe oĩ rũciũ rwaku uma hema-inĩ ya gĩconoko. Ngai arokwaũra nguo ĩno ya gĩconoko, arokwaũra nguo ĩno ya maithori, arokwaũra nguo ĩno ya ruo, arokwaũra gĩconoko mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ kũrĩ Ngai ũreka ũndũ mwerũ, nĩ kũrĩ Ngai ũreka ũndũ mwerũ. Wamũkĩre rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, wamũkĩre rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndũranindĩka Godfather, ũrabatara tu Ngai akwehererie nguo ya gĩconoko, akwehererie nguo ya ruo, akwehererie nguo ya maithori. Andũ moranie kana ũyũ nĩwe kana tiwe. Nowe nĩ ũgatumũra kanua mbere ya thũ ciaku tahana ũmere nĩ niĩ mũtumia ũrĩa wathĩnĩkĩte, ũrĩa Ngai acereire. Ngai witũ arogũcerera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na agũcerere rũciinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa kũrakena, mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa guothe mũrĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. The power to possess is upon you. Have faith in God. Itafanyika thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hoya mũndũ wa Ngai, korwo na wĩtĩkio na wĩtaũkwo wĩu nĩgetha wĩgwatĩre kĩrathimo kĩrĩa gĩ gĩaku. Tiga kũrĩrio nĩ thũrĩre, tiga kũinamio nĩ thũ wĩiname, tiga kũmeneka makũmena, tiga gũcambĩka magũcambia, tiga kũnyararika makũnyarara. Ndagũthaitha ririkana mũndũ wa Ngai nĩ kwarĩ Joseph makĩmũnyarara, makĩmũnyũrũria, makĩmũkana na makĩmũrega, no rĩa mũico no mokire kũmũinamĩrĩra. Ndakũrathĩra no magoka gũgũcaria. Acio makũmenire, acio makũingatire, acio makũrumire, acio magũtigire, acio monire ndũrĩ kĩene, mũthenya nĩ ũraka nawe wĩtĩkĩrwo theri-inĩ na mothe moke makoinamĩrĩre. Ti kahinda karaya Ngai anjĩrie ngwĩre no ica ikuhĩ Ngai akũririkane na ekĩre rwĩmbo rwa ũira kanua-inĩ gaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. Well, thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayo TV nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kuma rĩrĩa session ĩno yambĩrĩirie ikereka-inĩ rĩa mbere rĩrĩa tũgwĩkaga show ya gĩthũngũ nginya rĩu ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya gĩkũyũ na ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe arũmĩrĩire. Sasa ndĩona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno gũkũ. Thank you so much. Na it is finished.
It is finished. It is done. Yeah. Haya, namba ya uskrini yaku ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma offering yaku na nĩ 0710 wakamũiria tũikĩire no ũhũthĩre namba ya gũtũma offering yaku 0710 na nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria wona we ũtũmage offering yaku hau tũcokererie na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ ndaragia gĩthũngũ atigagio kĩnini gĩa kũrĩa gĩa consular gĩa kwaranĩria mena consular. Oh wow. Wow. Kĩngĩ nĩ kĩngĩ mũtangire mũno. Rĩu koguo twambe tũikĩrie nĩ tũgũcokeria tha kahinda gatarĩ kũraya. Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah nĩyo Konza International Techno City. Maliland Realtors Limited aya nĩo marakũrehera Eden Estate Konza ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash ũrĩhe na mĩeri 3 nayo installment nĩ 2.1 million ũrĩhe na mĩeri 6 deposit nĩ ciringi 300,000 ũkawigithie tũthondeke mbeca nyingĩ hamwe nacio taito ciĩ metha igũrũ aria na barũthi kũgerera 0798008008 kana Mr. Maina kũgerera 0720203721. Maliland Realtors Limited, Taito no ginya. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center, you dream it, we fix it. Twacokereria o rĩngĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo arĩ hau na ũgĩtũrũmagĩrĩra. Asante sana. Thaa ici akĩrĩ thaa ĩmwe ĩtigairie ndagĩka 24 mathaa ma Kenya kana mathaa ma East Africa. Na nĩ twagĩcokereria o rĩngĩ. Thengiũ mũno kũrĩ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno iria mũtwandĩkĩire kũhetũkĩra mĩtambo itũ yothe kũrĩa mũratũrũmĩrĩra. Asanteni sana. Na thengiũ kũrĩ mũndũ gwĩtwo Blessed Lucy na Rostunge Frank Gĩtawa nawe thengiũ. Sara wa Ngari thengiũ. Nĩ amwe maratũrũmĩrĩra. Liza Waweru wa Boi wa Camilas na ndamaka mũno mũndũ gwĩtwo platform ĩno nĩ nene by the way. Nyambu Flori oneire mũndũ gũkũ ndĩramũhostete akĩgĩa mũndũ
na riu guturaria me UK na ndota yake na mundu ucio inyu muri haha o mukiuga platform ino ndirateithia JC kugegeithia family yo nima koguo macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mahanĩkagĩra gũkũ mũtekumenya mũtekumenya mahanĩkagĩra gũkũ all the same. Mr. Maina, karibu sana. Asante sana. Thank you muno. Ndĩ mũgadi na kaũru njĩtagwo Maina Mariran. Na Ngai nĩamenyereire. Ndakena nginya nĩ gũkĩmũkora. Yes. Na ndona mũkĩna thayũ. Na wandũ aya Ngai rĩ ndĩmere karibuni sana. Yes. Right. Rĩu wanyona ũguo rĩ. Wona jaja mũkĩtie ũguo rĩ. Ũkamenya mbere gwĩ sawa. Okay. Mbere iko sawa. Ona kora tumethete nĩ kũru. Nĩ kwega no mbere bado gwĩ sawa. No rĩu ukiuga mbere iko sawa rĩ. Ini. Ndio tunashira wa financial bill. Yeah. Ndio kwa mbere iko sawa tulikuwa hivi. Financial bill rĩ. Na rĩrĩa kanyamũ kangĩ na ũguo ĩ. Rĩu andũ maexaggerate maũndũ marĩa matagĩrĩire. Atĩ mũndũ akiuga atĩrĩrĩ. Atĩ finya kabisa bado inapumua. Rĩu ndio mũndũ ũcio. No kaĩ nĩguo ĩ. Ũyũ nĩ ũrĩa wĩragwo rĩrĩ. Mũrimũ wa ũtukũ. Na rwa gwĩcũtha. Hatirĩ ũndũ ũguo nĩguo kũrĩ. Na rĩu andũ makirĩrĩrie. Nĩgũkwagĩra. Maũndũ ma mothe moka rĩ, makome makahinda gũkagĩra. Na ningĩ ngwĩre, nĩ tumanaga rĩrĩa kũroka gũkĩa. Gũtumana no gũcoka gũkĩe. No njuge gũigua rũciũ njĩtĩirwo wĩra wa mũndũ. Ndũkende tondũ reke ngwĩre. Tũrerigagwo nĩ kĩĩ wa. Na ingĩtĩrwo wĩra, rĩu niĩ ũmenye. Nĩ twamba tweheranwo na inyuĩ. Tondũ mũkiuga kũmire rĩ, ingĩmwĩraga hapana. Kila kitu iko sawa. No tumenye no kwa ihinda na riu no ndure tugicoka kumenya makiria ri ni ati ugicoka ukire turigawo nikio tararia. Ngombe kujira mukunyaniri wa ruriri. Wagi na parables. Riu koguo katwenderia ndume gundare gu. Nake muhunjie piu. Na yo ndira studio piu. That is it. Kana ngĩtoka na wone mbia rĩ. Rĩu ndikĩka nĩ ũkũrũmagĩrĩra tabarĩra itũ ya Gĩthũngũ. Tuma na first service yuma ya Gĩthũngũ. He handũ nyuma, actually ndoka ndengerete mũno. Nĩ ũndũ wa gĩthako njega ũguo na mwarĩkia rĩ. Ona tukara ndahuoka. Hau nĩho thiaga gathikĩria ũrĩa wothe ũgũthiaga rĩu. Ũndũ mathaa mangĩ ma mũthenya no mĩarĩki mũndũ akopirika pirika-inĩ ũguo. Hau nĩ hega. Na kwa tutaga wĩra rĩ, ndĩtĩkĩtie ũkorwo nginya na earphones matu. Tondũ wekĩra earphones nĩ kuga no divert kuma kĩrĩa ũrĩa ũgwĩkaga, rĩu ũthike maũndũ maya mangĩ. Rĩu rĩmwe tũkoragwo tũgĩtũmũka na kĩndũ tũthikarie hwaĩ-inĩ. Nona rũciũ ũkanjũria. Rĩu ona wega nĩ atĩ rũciũ tũtigakorwo haha koguo rĩ, ũgũthikĩrĩria, ũkĩriticize no ndũkuona gũkĩriticize tondũ gũkorwo hau. And to make the matter worse, ni agiokire ni gwetigeria Gĩthũngũ. Nĩ araugĩte nĩ egũkaga tene. But mũririkana wega the two of you gũtirĩ mũndũ thomete gĩthomo kĩrĩa thomete. Nĩ wega mũririkane ũguo the two. Well, gĩthomo nĩ nyingĩ. Yeah. Yes. No thome. Nĩ gĩthomo kĩrĩa education. Tũmenye hĩndĩ yanyu rĩ. Nĩ gĩthomo kĩgĩtiga education. Tũmenye hĩndĩ yanyu rĩ. Yeah. Twĩna u. Mwathiaga nginya form 6. Mwathiaga nginya form 6. Twĩna u. Na Queen Esther. Na wewe ndũkarie. Ya Queen Esther na sister. Ureka tutarwo ni mwanake. Ureka tutarwo ni mwanake. Ithuĩ tũrĩa thurire tũgũtarwo. Aigu harĩa rĩu aikio. Watukanio rĩu. Watukanio. Wahĩngĩcwo kahora watukanio. Tondũ rĩrĩ, mũkĩgweta no nginya mũgweta Queen Esther. Mwagweta Queen Esther no nginya mũgweta wa muoyo. Na mwenye hake nyamwe kũndũmĩire gakũrũkĩra manyũmba. Ndũkonete ka YouTube. Aca. Kuja no konyora unsubscribe rĩrĩ. No arega content. No arega content. Wewe na kila makinĩ rĩrĩ. Nĩ kanitha ũyũ ũrahingũrirwo ha utawa. Na kũrĩa kwambatio Federa kũrĩa embassy ya UK. Aya, ndionire story ĩyo. Nginya kanitha. He mũndũ tũgathi kwaria ndeto icio nake rũciũ thaa 4 handũ ũrahũrĩire thimũ mũndũ mũnene we. Ũrahũrĩire thimũ twĩroragĩra haha.
arahurire ira twi mai mahiũ aranjĩra no nyende tuikare thĩ tũkende mũraririe hau na ndĩrona nĩ ira nĩ ndeto we bũrũri ũyũ twakwĩmenyerera nĩ gũthaka ule inapeperusha una kanitha we utawala una kanitha we utawala ndio ni video kwa rajiko ndio mutumire by the way unagia mutungatiri ya hiuria federal yako kanitha we utawala na wena agikoya ingi muno na thogo ayo akwa jamaa hairo milioni 200 matirenda ine thira ni amenya ni federal yako amenya naona kare ndio usie ne ali ne awajakoya ya wala zile ya ndio shule ile kule UK kule embassy ya UK ya UK ndio video no mundu and I'm so surprised todo ndikwenda twarie tucio muno no umane ati ona matabatia fedha na Kenya embassy in Kenya ama shule iguru na mauga uguo niguo kuri GB ndikwenda kwaria muno tondu ndionire kuri andu aingi matuthikagiriria matwiragira haha matwire makirite Edmund ndahurirwo ira ndiramaka muno irathitura ndio tithimo nyingi ithituraga icio ngona thimu yoko makia ri riu well anyway tutigana na ndeto icio tũcire horo wa financial bill nĩyo twĩgie akĩtwo tũthiĩ na mbere na UK no nĩ hĩndĩ ya mambo gũtera so mwere tari horo wa financial bill nĩkuo ndĩgathĩrĩria no tari horo wayo ũrĩa eco impact negatively kana positively harĩ ũgũri na wendia wa mĩgũnda so no to mugomena kahinda no to tumiarĩrĩrie no gũthiĩ kahinda tumiarĩrĩrie hĩndĩ ingĩ wake acimuthi na kahinda nĩkĩ ndu ngikũrũrũko tike nĩ time tele jigandu atathamete wĩra icio biuri Farothi yerekeire na emwe yerekeire na mukugone jwe mathaa ma studio rĩu yo tũrĩaria hĩndĩ ingĩ ũrĩjita ndĩmacambuire wega biũ ora financial bill okay yes rĩu gatũcire iria tũraithĩria he gabindi gokaga coro kaugaga atĩ athuri makearie acio maragiria mataraithĩria iria mataramenya iria mataraithĩria ithuĩ twaria iria tũramenya na iria tũraithĩria ĩdi koguo we have Eden Estate Konza yes na we are pleased to announce atĩ nĩ kũrĩkĩrĩra ararĩkĩrĩra it has been a journey, a very long journey ameliele ya broti cia milioni 2 broti 59 iragoragwo cash milioni 2 na installment 2.1 million na broti iria irigainie na muciĩ munene wa kĩmabũrũri wa Kenya, an international city within this country. Itagwo Konza International Techno City. Na ngeri oguo ngaigua tha muno tondu ugikaigua andu matigetie less than 5 ni kuga ni kuma turoima Eden Estate Konza no ndacuthiriria ri ngona andu mayoirwo ni ihoru matoe kana atunye broti mali sabetere batigirire deposit maikarete mahorete metereire deposit yonegane ngaigua tha muno tondu ni tugaga hingo ciothe tungigakuhe makiria mathaa 72 makire hau ndukage na wetereri munene wa kindu tukuigeire mathaa 72 mathira na no mathaa 72 me ngumo ya maundu maingi mathaa 72 maundu maingi 72 hours maundu maingi muno macenjia muno ni kuguo ndenda gukwira atiriri ni kwehera turehera muhaka ti muhaka rugirine roitora riu urona hau screen ni yaku itora ithakama kiharo gikanira na TV ni yaku kuona kiharo githakama Nari Farothi kundu guku ri mundu ataingirite no mutungatiri riu we no utaingirite guku samena na ingiriria ni ndathire kuona ndathiruka kuguo thi uguo ndirora ku thiini na ta pose producer takari go pose hau he kiharo upose nigetha andu mone athiriri ti kiharo kioyetwo tukaigirira hau yes
Ni ndirari nginya haha. Yes. Haha ndirari nginya hau. Riu ni ukwetafata na wikire juhudi no ni gukuonia how to go about it. Okay. I'll show you how to go about it. Wow. Karari thabari kega we gaku thiini na nginya ndirona tungĩingĩrĩte gũkũ twambere atũmbĩti kwendia no ko tũtingĩendirie. Tũngĩathiĩte gũkũ thĩinĩ mbere no ko tũtingĩendirie nderi. Wow. Niĩ ndĩronire maũndũ ndarigwo kana ndĩ Kenya kana ndĩ thĩ ng'eni. In fact waingĩra kũu rĩ. Yes. Nĩguo aretekia it is indeed an international techno city. Exactly. Tondũ woimanja nĩguo ũraririkana wĩ Kenya. Ĩni. Wĩna gũkũnja nĩguo ũrarigwo atĩrĩrĩ kaĩ gũkũ karĩ kũndũ. Ĩno nginya ũgĩkĩrĩra barabara icio nĩ ũraigua wĩna wasiwasi nĩ ũraithondeketwo na rĩu ingĩ cio gũkũ kando. Atĩrĩrĩ akĩrĩ kũndũ ũrora already. Ũraingĩra ũkora. Ũtirĩkĩte gwakwo. Ũkaigua ũnyingĩre left kana right. Niĩ nĩndĩragete wrong side. Ndĩragwo magio ũguo ngĩragwo rudi. Ĩkĩrete wrong side. Ngarigwo atĩ haha ndĩrĩ. Ndĩrathiĩ harĩa ngũthiĩ atĩa. Niĩ ndĩkona kengire ngerwo no. Ibara iria ciĩ kũndũ kũu. Igua Barati nyingĩ. Wow. Na ndigathi Saturday. Ũguo Nairobi nĩ tũigirwo bara nyingĩ mũno. Ici bara ciakirwo manyũmba. Ũndũ gũkũ nĩ gũthondeke. Rĩu ũngĩkĩrora video icio wega rĩ. Nĩwona Christ University. Na ndĩrenda ũmĩthiũrũrũkie wega Christ University ĩyo tondũ ĩkuĩte part nene mũno. Nĩwona nderĩgĩrĩire na kĩharo gĩkĩ. Gũkũ guothe thiĩte guothe gũkũ thĩinĩ. Na ndĩrenda understand kĩrĩa gĩtũmĩte kĩharo kĩu gĩũke hau. Nĩ ũndũ wa Christ University. Tondũ rĩo hau hakuhĩ. Ĩni. Yes. Rĩu koguo mĩthako mĩingĩ ona ya kĩmabũrũri nĩ ĩrathakagĩrwo gũkũ. Na nĩ ũĩ thukuru nyingĩ nginya university ciakagwo na igatigĩrio space ya kĩharo. Yes. Nĩkĩo ũrona kĩharo kĩu gĩkĩrĩtwo hau nayo Christ University ĩ hau kando. Wanyita Rĩu ũrĩa kũrĩ barabara nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ njũĩ mũtungatĩri ararĩ busy mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo ndoĩ maũndũ maya mathiĩte na mbere hihi wiki ĩno. Megainie na mwena ũcio wa Mombasa Road na Konza. No kwa macio ndũmoĩ. Ndiũĩ ndũrĩte crusade. Bas. Rĩu Konza kwĩna kana mwena ũcio kwĩna maũndũ merũ. Yes. Nĩ tondũ githũramia harĩa expressway kinyĩte. Rĩu bau nginya ũkwendete makiria maicio rĩu. Wow. Rĩu rĩ. Twende rorera nyamũ ĩno ngarigwo atĩrĩrĩ. Ndio kuona nginya traffic lights, street lights, traffic lights. Na kamera cia 360. Kamera iria irathiũrũka kũu rĩ. Na ma pick up. Nĩ wacemania na ma pick up morũ aku thĩinĩ maingĩ mũno. Na andũ marakora na maitho mago karigwo atĩ kayo. Na masoja mayoire kũu karigwo. Ikacete ĩno nawe ragitĩrwo atĩa we. Andũ arĩa mararuta wĩra kũndũ kũu reke ngwĩre nĩ aingĩ. Ũngĩenda kũmenya nĩ aingĩ rĩ, thiĩ gĩthaka hwainĩ mbathi igĩcomoka. Cikĩinũkia andũ a wĩra. Niĩ ndĩrathiĩ nginya office. Citigĩthiĩ igakĩrĩra kũrĩa Dominion. Ndĩrakora office ĩna andũ ta 300. Nona gacira kare ka Dominion. Mbathi icio ikĩragĩra na hau. Ikagĩra hau ũguo. Na menya harĩa tũkĩgera Dominion harĩa gateri karĩ rĩ. Bara yothe nĩ marĩa nĩ kũmĩcokera rĩngĩ. Na nĩ ĩgũitwo nginya mahiga wega na mahĩtũkĩrwo nĩ rora wega. Ĩhane o ĩno ya kũingĩra. No nginya thondekwo bara ĩyo. Ya Dominion. No nginya Eden. Eden. Na akuĩte kĩ? Ngoci ndo ndagweta Dominion. Tũraria ũhoro wa Eden. Yes. Wow. Koguo nĩ kuguo tũgũthondeka rĩu. Nona magĩthiĩ gũtũrĩkorwo na ũguo rĩu. Bumper to bumper. Makitengeneza tunatengeneza. Kwa hata kuyukelwa ile thirikari nene uigerera rami. Haya, magĩtengeneza rami. Haya, ũngĩrora bara ĩyo rĩ. Nĩwona mũndũ ũyũ haha agerete. Na thĩ nĩho hena system ya cabling ya power, system ya cabling ya internet, system ya cabling ya street light, system ya cabling ya CCTV, sewer line. Yani ithondekirwo wega underground. Koguo we wa connect indo ciaku ri he hari uri uka ukahingura wa connect kiri ura connect kiingire gwaku. O ni murimo wi Kenya. This is a smart city. Kansas City. Na tondu no kumwira tumwiraga ri. Eno CCTV cia 3D. Yes. Eno ni ground uri hana. Oguo niguo kuhana. Na makiria ona ndagika no githie thiini. Ngwiciria kwa mundu ngithie thiini euga atiriri. Na riu ri bandu nyeria mbotire cia kwa kiwa we ni thatu wi. Ndunyenderie gukumwona mundu aingira thiini. Yes. Riu ũngĩrora kũndũ gũkũ rĩ infrastructure ya phase 1 nĩ ndĩku
infrastructure tondu city yothe giako kwamba thirikari amba gwika kindu gitwa infrastructure porwa mai thitima mabara cable everything na rĩu gũkũ rĩ nĩ kwega tondũ nginya kwĩna water treatment facility water treatment facility atĩ maĩ marĩa marahũthĩka gũkũ nĩ maracoka magathiĩ makarugwo rĩngĩ wanyita gũtirĩ wastage ya maĩ maracoka magathiĩ makarugwo rĩngĩ rĩu koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekĩka gũkũ na no wega gũkĩra andũ atĩ kũndũ gũkũ ũngĩũka Kenya kerio rĩo kũingĩra ukore mĩhang'o ĩrĩa ĩ kũu thĩinĩ ĩrathiĩ na mbere wahota kuona hau mbica icio tũgĩuga no buildings matũire gũkũ no nyende tu wingĩre kũndũ kũu ona ũkũngĩhoteka wambate wabici ya Technopolis kũrĩa igũrũ ti wikare na othe nĩ andũ mendete ageni megũgũtarĩria from A to Z rĩu koguo macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere kũrĩa na tũgacokeria Ngai ngatho atĩ ithuĩ na ithuĩ twĩ haha rũgiri-inĩ ka hau nĩho Eden Estate Konza ĩrĩ na nĩ kuma tũroima kũndũ gũkũ ona tigire mwanjĩra gũtirĩ taũni ya Rũgiri gũtirĩ taũni mũtirĩ rũgiri-inĩ ka na Konza ndio gĩko ĩrĩa ya mbere international koguo gũtirĩ rũgiri-inĩ by the way gũtirĩ rũgiri-inĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Konza tondũ rũgiri rũu rweherio twakorwo twĩ thĩinĩ Baruthi yes ona mbere tũthiĩte na mbere mũno rĩ ndĩreciria ndĩmahe namba tondũ no ndĩmahe namba tugire thengire cioro haha no tũheane namba ya thimũ tucoke tuge thengire cioro haha kende mahe namba mwega tukimahe gari to icio ingĩ namba ya thimũ ya Baruthi nĩ 0798 008 008 ndihĩtĩtie nĩguo nĩ 0798 008 008 yakwa nĩ 0720 203 wona waigua namba ĩyo wega rĩ ĩtia mapu ona korwo nĩ ũragũrĩte rĩ we ĩtia mapu one harĩa tũkinyĩte nĩguo ndĩramera no ũkorwo nginya na mbeca na wĩna wendi we ĩtia mapu wĩrorere tu no wĩrorere ona no ũmenyite ũguo wĩre Ngai kaũndũ ũmenyitĩte ũguo no nĩ yagĩrio by the way no ũmenyite no mĩarĩrie na ĩkũigue na rĩu nĩgetha tũthiĩ na mbere wega maũndũ mathiĩ magĩrĩte ĩyo namba rahene ya gwĩtia map nĩgetha mũndũ maũndũ gĩthiaga na mbere rĩu rĩ hena mũrata wakwa ũtarĩ ũraria na ndĩramũiguĩra tha tondũ rĩrĩ nĩ ũmwe wa arĩa maigithĩtie no ndarĩ araria until now na niĩ ndirona ta na ndaruthĩrĩria niĩ ndirona ta ndirĩ mũnabii no ndũrigĩtwo nĩ maũndũ ndirĩ mũnabii no nĩ nyonagio maũndũ ndwanyita ahota kwaga gũkorerera ndaikia kabirũ ahota aya kwaga gũkorerera koguo no ndĩmũtare tondũ no akorwo hihi nĩ aranjindũrĩra na mũndũ ũngĩ ũrarĩ na kĩoneki ta gĩake tũtigĩtie less than 5 plots now less than 5 plots could be 5 could be 4 could be 3 could be 2 could be 1 that is the truth nothing but the truth tũtigĩtie less than 5 plots na tũraria ũhoro wa ploti cia mirioni 2 cash installment 2.1 million a deposit of 300,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6 na a deposit of 300,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6 nake mũndũ wa cash icio milioni 2 ũrarĩha na mĩeri 3 months no nginya wĩigĩre a deposit of 300 as well na ĩno nĩ ĩmwe ya project iria ngwĩciria ũngĩhiũha na ihenya kwĩrira ũngĩaga kũgũra ndikana nanyita ũrĩa ndaiga nĩ ĩmwe ya project iria ũngĩhiũha na ihenya kwĩrira ũngĩmemiss na ũngĩrira nĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũkuona andũ aingĩ makĩrũmĩrĩra mũno maũndũ marĩa president areka na maũndũ marĩa arabangĩra Konza na wamwona wita maithori waririkana to kwendagĩria project inyitanĩte haha ũguo rũgĩrĩ-inĩ rĩu koguo rĩ nĩ atĩa ũngĩ tũngĩkwĩra mũndũ witũ
riu tani ndagwite hero mieri 3 ndicirie no mutiko no wega ngwire ni sorry ni tondu gaka ni ndikano na gahindi guoka akanyama kuota no gakanunga kundu kuu guothe na muri atandatu ni family yanyu na mami akahitia agatucamithia oriri gathioya ona horera gutari gathiaga itufanywo kana ko we no nginya agairwo gake ari na ngima ndio kuria matharu wenda kuria matharu no wagura nyama na inyo no nginya murie nyama riu na nikyo nyama yakwa gora cama uguo hindi yo tondu no gucamithio umuthi uria gugaikia matatha ndio kari gucama ngara kuria atiri second series cama uguo niki tondu gucamithio ni gucamithio yari cama ndio gacamithio gatigwo wina umuthi ndimenyaga yagire cama niki ndio thira haria he cama weherire ithe ni aciari mahotaga kuruga wega kwanja gari gagucamithio kindu twacokeria na kena nyanya twacokeria atiriri hindi yo kwari gucamithio thaa ici uretia rurinja uretia kiro we wiki kaba kwira nayo ngigwa cama wayo ndirikana ya andu twathira muthuri ungi murata wakwa na haria Sunstar ito Sunstar kana ito okay akiuga kirongo ko keini aria tiga mathagu mana ni gugira tinya mundu ti uria nyamano tire menyerete ndiri na sweet barbecue ahuna atiga mathagu meri ati cokia nawe acokia thie githambio na thaburia ndari kare ndu cio ni kanitha ngethe kaciri karo kirigo uria twari garitira kenjurithiki nginya ngiumukania aruthi toko hihe muruga ni murata waku ito mundu nyari aratake toko he muruga ni murata waku wa gitikia mbere na manoko areja wa Edenima mutuka toko he muruga ni murata waku ba na noko areja wa Edenima kinya go scroll ndio ndera muda coke kuria tiriri bwana mchungaji uge niambia wakati huo bwana baruthi huku niambia riu matokororo skin haha turehera mutungatari twaria githungu na ni na hena riri ni nginya he murata ndirathithire ndiramwira mama araje ndire na deposit no ni game na ile fulani ndiramwira ni ndigukuigira deposit no ndugatigwo nja ucio niguo witagwo no igua orata to ndirarigwa atiriri twathi thabari no yothe utigwo the last minute o haria reco gukira niho ratigirwo ona he mundu kunjariria gukuigira deposit tonyo gucoka ucokie no bora ndugatigwo nja he mundu kunjariria muthe ndio kana mwaritie nake ndona he mundu kunjariria muthi tutianirie nikumwariria toima haha yes riu koguo mama muje no amenya bururi wa Kenya ni uraheirwo bilioni 471 ma gwaka expressway from Lorongo kuma haria inyitane uguo ithie nginya Mombasa na nĩ wega njĩre andũ atĩ hĩndĩ ya waigua mbeca ta icio ciaheanwo rĩ mbeca ta icio titagukombithio turakombithio nĩ wega ndarĩria andũ na nĩ wega andũ manyite hau nĩ tondũ barabara ici expressway nĩcio ciĩrĩhaga nĩcio ciĩrĩhaga tondu ni gukorwo na toll station o wona tugikire no enge mbeca igathie gikurengaga no ri hari miaka ire mutaragiro cigukorwo cirihite koguo nio mariha mbeca ikingira account-ini yao wanyita koguo cio titathire tondu ni kwira ni bara ireriha wanyita ni tondu muthi bengi ngiuke gwakire apartment irihage koguo ndungibiruka ruo tondu nio maririhaga all the same iyo ni investment hekanya mundu ya utumire kana weroreire hega video ndia gutumeire gekitwo ni either journalist or so ndemeno uragekite na ratariria maundu maria mothe megukorwo barabara iyo ina nginya kwa reserve ya nyamu kuri igekirege no do our beast migration barabara iyo irakwo ni undu itari ndona ndigugithikaga video kau ndira gutumeire ni ukuo ni guthikiri ni ukuigua no kire kirangenirie muno na barabara ino ri interest nene ya barabara ino ni phase 1 iri iraikoroka nginya emari na phase 1 interest yayo nene ni konza tareke kuria kiuria turi hameta bino kuria tiriri kuma town ri mundu araingira expressway igathie gakinya muico murogo ni kinyite muico riu iroro kuma murogo iri gukitanya Mombasa he handu expressway uko kutanya na konzo na hanini atiriri nene ngwenda unyite wega
interest nene ya barabara ĩno nĩ smart city ti Mombatha wanyita o ta ũrĩa mũthĩ ũngĩenda kũingĩra kũndũ gũgwĩtwo Nairobi rĩ kwĩna entry kwĩna gwa kũingĩra wĩ expressway na gwa kumĩra wĩ expressway koguo rĩ ndenda ngũci ũngĩrora exit ya JKIA na entry ya JKIA nĩ ciko inene mũno ihana main rĩu na Konza gũkorwo ihana ũguo no ririkane Mombasa road ihutĩtie Konza koguo ĩgĩthondekwo rĩ expressway ihutĩtie Konza that is it tietene atwa ũgera na kando ĩmĩhutĩtie direct kĩrĩa gĩgũtũma handũ hakona interest nene rĩ nĩ tondũ handũ harĩa hegũkorwo busy thĩinĩ wa bara ĩyo yothe nĩ smart city Konza ino ndĩramakire kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha yarĩka gũkorwo kwĩ mathaa mana 4 hours you can imagine 4 hours wera nĩguo endete kũhiũka ũrĩthia wewe wa merĩ na kũrabundithirie rĩrĩ tu Egypt rĩ barabara ya twageraga ya tourist ndĩcia nĩ barabara ta ĩyo rĩ tũgĩkanio tũkĩrwo ĩyo ndĩgeragwo ũguo ĩyo yao ya kũu rĩ nĩ mathaa tũrao nĩ mathaa ndika nĩ matano nĩ mathaa mana no ithuĩ tũragera nĩ manana marĩa tũragera nĩ mathaa manana no menye ya manana no ĩgũtigwo bado ĩno ĩthĩ koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ waka hard mwathi kũrũ tũmũkageraga cia icio cia mathaa that is it na rĩu niĩ ndamenyire kũgera expressway niĩ gũkorwo na jam gũkorwo ndamenyire but mũndũ toĩ rĩ ũngĩra expressway na ũkinya mbere ya mũndũ ũrĩa ũyũ agaikara jam haya mũciriko ngwa gwitũ kanitha-inĩ Pastor Kuria Pastor Charles twathiaga nao na gũkũ Limuru maikarire nĩ Naikuru kana Limuru maikarire jamu-inĩ 2 good hours ngĩkinya Naikuru nĩguo manajamu ya Westland na twakora ni tondũ wagera expressway o wamarekeria magera rĩrĩ nĩ mangĩabuati no ame yake nĩ ya extendire na expressway ĩngĩ yake mũthire wake kĩrota expressway ĩngĩ kwanja kĩrarĩa Limuru atiga nduo carriage rĩu rĩ tũrenda gũkuonithia atĩrĩrĩ atĩ barabara ĩyo ĩgũkorwo ĩ kĩguni kĩnene mũno harĩ mũndũ wa Konza na actually nĩ gũtũma nginya wonjoria wa Konza ũhũthe mũno makĩria tondũ ũririkane tũkĩragio hoigi infrastructure rĩ korwo bũrũri witũ wa Kenya barabara ciakwo kũndũ guothe ndigwĩciria nĩ tũngĩgatia tũkĩra thirikari tũteithĩrĩrie ĩingĩrĩre nĩ wona tũngĩheo barabara tũheo thitima na tũheo maĩ na macukuru na mathibitarĩ ithuĩ twĩ sawa okay wanyita koguo rĩ barabara ĩno rĩ ta rĩu ũngĩrora ũmũthĩ ũyũ kuma barabara ĩno yekĩrwo ĩno ya expressway nĩ maita maigana ũngĩana ruzi mbeca nyingĩ no ũga choose kuona ũgere expressway wa mbere wakinya na ihenya wa solve maũndũ maku na ihenya wahonokia mathaa na wahonokia mbeca so you can imagine growth ĩrĩa gũkorwo kuo Konza tondũ barabara ĩno handũ harĩa komba kũhetũkĩra habata nĩ Konza okwanja ĩrahetũkĩra Gĩtengera ndũngĩratiga Gĩtengera okay well mwĩthĩ-inĩ kidogo Gĩtengera ĩ sawa no Wamenya twina express ĩrĩa ĩmwe Gĩtengera taũni ĩkagera Barozi tũtingĩmĩta express for now reke tũmĩte dual carriage in the meantime there's a difference arabu no mĩeru mũrĩkĩra Gĩtengera tondũ nĩ runda na nĩo mũthaiga Gĩtengera ũmĩkuhanĩrie na Konza we tondũ nĩwamenya ĩno nĩ taũni no ũngĩenda kũmĩhũthia getha ũhũthĩre ũgathiĩ mũno ũrabagĩra kĩgo weo wathiĩ na mbere maũndũ macio mangĩ no ririkane atĩrĩrĩ Barothi beside Konza City ĩna ĩka cigana 5,000 haya ĩgacoka ĩgũkorwo square cigana ĩrĩa ĩgũtuĩka governance na government bianjita 10 kilometers radius kire jawayo no jawayo 10 kilometer radius haya wagera odi mũndũ ũrĩa mwendagia mbeca cigana ũrĩkũ ũrĩa mwendirie na kũrĩa kĩrĩa-inĩ Boston Boston actually akorwo nĩ tũgũcoka rĩ no nyende tũthime kuma haha tũcomokagĩra tũkaingĩra Mombasa road gũka nginya Kayole junction Kitengera junction mũndũ agĩkĩra uma thĩinĩ wa nginya Machakos junction tũgerie kwĩ 10 kilometer radius irathira ha by the way yes you need to do that siroka gũkinya gũthirĩra hakuhĩ Rukenya
na tondĩreciria ithiĩ rĩngĩ tũhota wakorwo tũgathiĩ gũcokia ngatho no nyende tũgathima nginya gũikũrũka ũguo na hau tũkire Konza town tumenye 10 km radius irathi nginya 10 km irathi gũkuhĩrĩria Isinya haya na kũingĩrĩra Kitengera university Bethene kagwira tiriri no 10 km radius mundu agurite kuria twetaga global residence unit arcade mundu wa Boston andu acio mahota gũkorwo actually andu acio ndĩreciria me thĩinĩ wa 10 km radius. That is it. Yeah. Ũgĩtara 10 km 10 km is not a joke. Na rĩu ũmenye no rĩu amaya adenire ure acio matirĩ thĩinĩ wa 10 km radius. Acio nĩo 10 km radius yo yenyewe. Acio nĩo wena rĩrĩ nĩo wena maratarwo kuma harĩa marĩ. Ĩrathimwo kuma hau. Acio nĩ agũtara arĩa angĩ harĩa marĩ. Ndĩratara atĩrĩrĩ kuma flyover nginya Jabi-inĩ ya 7 km. Kuma flyover nginya Jabi-inĩ town. No menye ũkũhetũka gwa Kanyua Mwendandũ kwa haraka ũthiĩ Gĩthioro Kĩnamba ukinye ko. Wali horo wa kwa haraka kana kĩrĩa. Ndĩraria kuma nona kuma flyover nginya Jabi-inĩ town there 7 km. We. Ruri tũicoka kũrora. Nĩ wahũthia handũ hau mũno. Tikuhũthia. Ndauga atĩrĩrĩ handũ hau ũraihu ũcio ũtĩkaga ndagĩka cigana na nĩ 7 km. Unless tondũ kwĩna ma zigzag. Corn street I don't know ndiũĩ but ndiũĩ kĩndũ no ta harĩa iwe. Like mũndũ wa Google Earth. Ĩnĩ ũrĩa gũkũ ũkĩhana rĩ. Nĩ mũndũ wa Google Earth. Ũrĩa gũkũ ũkũhana nĩ atĩrĩrĩ. 10 km radius rĩ. Ti handũ hanene mũno. No harĩ na ka distance. Yes. Harĩ na ka distance. Koguo tũtigĩthiũrũrĩ nĩ gũthiĩ. Nĩ gũthiĩ nĩ ũhoro wa gũthiĩ straight. Na ile straight line rĩ nĩ ĩraihaga. Yeah. Ikiwa straight line inakuwa ndefu. That's true. Yes. Rĩu rĩ andũ mataraingĩte kũrĩa thĩinĩ wa Eden Estate rĩ. Ngũkĩmwĩra rĩu rĩ. Tũtikĩo tũngĩhota gũgĩka ĩ. Haiko he mũndũ ũragĩcereirwo rĩ ndũkĩ mũndũ ũcereirwo agoka the last minute. Andũ a mahinda ma marigĩrĩrio rĩ. Ngwĩciria ihinda rĩrĩ nĩ rĩanyu. Rĩu ihinda rĩrĩ no tũmĩrĩre nĩ rĩao rĩu. Na ihinda rĩrĩ nĩ rĩkoragwo rĩritũ mũno tondũ nĩ mũthiaga mũgokanĩra inyuothe rĩrĩa ithirire. Koguo no gũkwĩra atĩrĩrĩ no korwo wĩ hau na ũmwe mweri cigana mweri 29 ndũrĩ haraihu na mũico wa mweri. Niĩ no ngũthaithe ngwĩre atĩrĩrĩ tokorwo ũkarĩhwo mũthĩ gwĩ 29 no ũkorwo ũkarĩhwo mweri ĩmwe kana ũkarĩhwo mweri 30 mũthate nĩ rũciũ kana 31 na weka mathabu maku rĩ kwahota gũkorwo hihi gwĩ gũthiru. Nobody knows no kwahota gũkorwo gwĩ gũthiru. Koguo ũngĩona nĩ wega ũhũre thimũ ingĩona tarĩ wega makĩria. In fact twĩ kahinda karĩa tiga kwandĩka message ahota gũcererwo hũra thimũ tondũ tarĩu ta ũcio wandĩkire message ĩno rĩ message ĩno ĩtũmirwo thaa 3:54 cia rũcinĩ kũrĩa ndatinde mĩhang'o-inĩ yakwa rĩ thimũ ĩno he handũ ĩgũire ngari-inĩ tamĩrutĩra haha ngiuma ndamba kũmĩaga rĩu koguo rĩ rĩu mũndũ ũcio angĩaga mburoti rĩ nĩ niĩ angĩmburĩmu nĩ we nĩ wake mburĩmu na tondũ by the way angĩagire mburoti mũndũ ũcio we nĩ wake mburĩmu. That is it. Tondũ chances ciakwa ciuma igũrũ mũno. Rĩu koguo rĩ niĩ no ngwĩre angĩkorwo biũ maũndũ marĩa twarĩtie haha ma Konza nĩ ũraiguithĩka ndũkwenda gũtigwo na thutha andũ magĩtonga tondũ nĩ ũtonga ũkomete haha. In fact ũyũ nĩ ũtonga mũnene mũno by the way na ndĩrauga ũyũ nĩ ũtonga tondũ ona Nairobi ĩgĩakwo mũthaiga no yanagĩrĩrwo gũkerwo nĩ irethe thawa nĩ magĩgatigana nayo. Ona Karen mauga atĩ kwĩna nyamũ cia gĩthaka Karen aĩkorwo thaa ici Karen ihana ũguo hĩndĩ yake hana atĩa Juja famu no gagwĩhiti na nĩ maciarĩ kuo reke ngui ciarĩ kuo aĩkorwo nginya ũmũthĩ ũrĩa ũtuĩka ciathira biũ nĩ keyumĩria mweri kamũhumo ga kwĩna nũgũ ndũkĩrĩ hĩndĩ ĩyo cihanaga atĩa ĩgĩtengera i haha. Ririkane ũndũ ũmwe rate ĩrĩa population ya Kenya ĩrakũra nayo rĩ andũ arĩa productive in a span of 10 years rĩ no makorwo multiply population ya Kenya maita merĩ. That's true.
no ngwire ugo yes in fact turorete gutarwo twatari tworiria mwisho 2019 ndingirikana yes tutaragwa after every 10 years yes ndingirika census ya mwisho yekitwo na producer ne gutura ndio taitwo 2019 kungikinya yekitwo ndio taitwo before covid actually niga tuingire covid twatarwo na twari allowed 50 what was it 51 51 or 52 au no population hiyo ungeta andu ya makome product andu mangigia twana ri matigane murangari no kinyo hothera muranga no ndugatubenda kare no kinyo hothera muranga tondu riri nikuo kwi offer cia twana uga governor akiuga riu kaheo ngithatu ukaheo ngirigiri no nduguria bururi no to kinyo hothera kiko muranga yes ithu ni ena muranga tigane muranga hi maundu mangirinde ni ndi wa muranga na ni ni joy muranga kwana mutuka tere kaigwe gugira habitabu ngira nduma nyite muranga gutiri thina wa kugia twana andu muranga kire mekaga ri ni ngiuka Nairobi nyoni otheri ni ndoka Nairobi ndo otheri ngai ndathima ndagia mutumia na ciana cia kwafika Nairobi my brother ri ndona otheri ngamugwira oka ri aikara wega akagira mutumia na ciana riu ukoragwo na mami witu hari ikaraga ri ndare mundu no mwe ku mustori ithuothe twagucanirie guku na kugira arata itu ogo niguo kuri tikiuga ta njohi ate abandu acio ndumugaga yes ona utari ukenda gutumana Nairobi na nduri no gutuma ugukora mundu wa Murang'a exactly ogo niguo uthia wakora Murang'a ri twagirani ithuothe tuyuka Nairobi no ngomakie ati 1999 twari andu milioni 30 1999 haya 1989 twari andu milioni 21 1979 twari andu milioni 15 haya 2019 1979 twari andu milioni 15 iyo twari ku hindi uri 15.3 billion tire ingiwe omia ni na twari atare 2020 tuona ni twari milioni 38.6 2019 niguo twekire census yetu twari 47.6 billion riu hari andu acio ri in the next 10 years twakorwo tuhege hakuhi igana koguo ri kuma 29 kana kuma 1999 ni tuhotete kuongerereka kuma milioni 30 guthie nginya milioni 47 andu twaciaria ciana cigana anyway turoiga atiriri muthaige kendio andu no monaga kareni kendio andu no monaga matura maya maririta Garden Estate gukendio andu no monaga no umuthi ni ukora he mundu ina nuthu ika Garden Estate ndariaka akwa ndagurite tene muno na kwira thogora uria agurite ukamaka riu Garden Estate ya Konza City tikairia gakatukiri yo hau tuhorerete na ndira tatu na mugeni guku baruthi uretwo Paul Njoroge na ka Paul Njoroge ni mugeni akadio na retwa riri yake guku mutandao-ini Paul Njoroge karibu sana koguo ri aikora mugeni ri turendia kuria kurutagwo Eden Estate kuria mwana wa Konza na niko kile turarikiriria ungenda kumenya horo makiria we namba yako ya 0798008008 kana yako 0720203721 Konza City ni project ya thirikari ya eka 5,000 iria ikomeire kaunti ithatu niyo Kajiado, Makueni na Machakos haha uguo mwisho-ini igakuwa eka 5,000 ithuĩ twia kambuni ya mbere kugura project inyitanite na rugiri rwa Konza City etagwo Mariradi for your information tokoro hiduroi iyo niyo kambuni ya mbere kwendia kindu kinyitanite na rugiri rwa Konza City gutiwikaine kana gukage kambuni ingi kagura kindu kana kendia kindu kinyitanite na Konza City oni tutire nao maithu tha Mariradi kana tukona project ingi hana ona tutiroi no tuone na nikio raigwa kinya taito ciothe cia project iyo office yes tuone ithuĩ twamakire
Na tondu hena Ngoma turuta taito. na tondu hena ndo ndari mena kiuria kia riri. Mwena mataitu icio mwena cio kana matha murari ho wa matha taitu. Ndĩrenda gũkorwo famĩlia mĩtambo-inĩ. Yes. Tũrĩ na individual titles cia every plot. Yes. Ti cia mũgũnda wothe. Individual titles ya o plot ya 50 by 100. Yes. Nĩ tũthindi yake ĩho. Ũngĩenda ũmwe ũthiĩ wĩke search. Nĩ tũgũkũnengera copy. Yes. O ũiganĩre ngoro yaku. Nego. Atĩ ũngĩkorwo na milioni ciaku igĩrĩ. Uga ndĩrarĩha milioni igĩrĩ plot ĩyo. No taito ngũtiga ndaihũria maratathi mothe wa transfer. Ũguo nĩguo kũngĩthiĩ. Yes. Yes. Ndikwenda woe namba ici na taito icio tukire nacio haha na ikihoerwo ni Pastor Ngaruiya na agikira uira. Na kire gituma wone ndakoragwo na wasi na ithui. Nĩ tondũ nĩ amenyaga indo iria turendia haha ciena taito. Ũguo gĩcihoera nĩ akoragwo na shuari ati maũndũ mothe nĩ mega. Na actually baruthi kwa mene atiriri. Taito cia mbere iria tũramba gũtwara transfer ri. Twahota gũtwara taito cierekeire 20. Oh. Wow. Icio nĩ tũgũtwara iria tũgũtwara cia mbere cierekeire hakuhĩ 20 rĩu. Iria tũgũtwara. Tondũ kwĩna andũ marĩkĩtie kũrĩha na kwĩna angĩ marĩ harĩa kamũthia-inĩ na nĩ tũtingĩmathinaĩ gũtransfer angĩkorwo mathiĩte gathabarĩ kau wothe. That's good. Yes. Koguo ũngĩenda yaku ĩkorwo ĩmwe iria cigũtransfer cia mbere rĩ ongea na sisi. Na we nawe ũrutĩte deposit na no wende taito yaku transfer yo hethere cio tũroraga tarĩ mũndũ wĩ over 80%. Mũndũ ũcio taito yake nĩ raithi mũno gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa slot ya ici. Ona mũndũ ũrĩ over 50%. Mũndũ wĩ over 50%. Ndangĩtigwo na thutha. Ũcio nĩ mũndũ wĩ sure na ũrĩa areka. Koguo na no tukio 50%. Nĩ ngwenda njarĩrie andũ aya ũhoro rĩngĩ. Tondũ kuma tũrauma gũkũ mwena wa Eden Estate. Ndĩmere. Ũngĩmenya kana ndũrĩ sure. Na Eden Estate. Tũtarĩ tũrauma Eden Estate. Ũreke twanĩrie. Cokera rĩngĩ. Rĩu tondũ arĩrĩ mwanarĩkia project mũndũ takinya taito rĩ weteire rĩngĩ mũthio na mbere rĩ mũndũ akũrehe ndĩreciria kaũndũ kangĩ ndĩrona no. Rĩu tondũ wona twehera kũrĩa Eden Estate twarĩkia kwendia tũgũkorwo tũthiĩ na mbere gũthondeka maũndũ maya mangĩ. Rĩu ũngĩtũcokia na thutha rĩ nona handũ gũtũhĩngĩca hanini ũguo nĩkĩo ndĩrauga kaba mũndũ kwaria tene. Ĩno ti project ya itheru. This is one of the project tutangĩenda kũmĩthakĩra kũringana na value yayo. That's the point. Rĩu nĩ ũrahena point ya ngwenda kuga rĩ. Kũringana na value yayo tũtingĩenda mũndũ ũrabahatisha. Ĩno nĩ project irabatara seriousness nene igũrũ mũno thĩinĩ wa arĩa maragũra na mũrĩhĩre wayo ti mũndũ ũgũkinya gatagatĩ Mr. Maina gwathire no tondũ taito raigua ciothe i wabici. Yes. Koguo nĩgetha twambĩrĩrie process ya transfer na kĩ tumagare gathabarĩ kega gathabarĩ ka mũndũ ũramenya atĩ gĩkĩ agũra nĩ kĩndũ kĩraciara na ihenya na nĩ kĩndũ kĩna value. Ĩyo nĩyo Eden, ĩyo nĩyo serious ĩrĩa ĩ Eden. Yes. Nĩ kũmenya nĩ kĩndũ very prime koguo nĩ kĩrabatara mũndũ wĩ sure na tũgacokia ngatho kũrĩa arĩa othe maigithĩtie kuo. Bro tutigarĩte less than 5 can be any number, could be 5 4 3 2 1. So 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721. Iyo nĩyo namba iria ũkũhũthĩra ũke inbox na inyuĩ mwarĩtie no tũkũmwarĩria na nĩgetha kũngĩkĩhotekeka ũgĩe na kanyamũ harĩa Eden Estate. Mũgeithio nĩ Gladys Bata mũno. Twageithĩka mũno. McCormick. Ndiĩ ndĩracenjia rĩtwa Gladys nĩ ngũcenjia. Nĩguo kuuga atĩ angĩũka Kenya kuma kahawa sukari agĩthiĩ taũni akoraga Westland akarigwo haha nginyire atĩa haha nginyire atĩa. So ngwĩciria maũndũ nĩ mega. Ica ikuhĩ nĩ tũkorwo tũgĩkũmenyithia ciĩgiĩ kũrĩa Bethlehem City kũrĩa mwena wa Malindi. Tũkorwo tũgĩkũmenyithia tũkorwo tũgĩkũhe update probably kuma next week but tũkorwo tũgĩkũhe update ya kũrĩa Eden Estate Bethlehem City Malindi
ciothe innocent nikio ndiratukanirwo koguo tuko twikumenyithia Ndiyo nä kä ndä na tå the grace ya Eden tå haha no reke tweterere niä ndamerire Eden estate yathira Yes. harĩa tũgakorwo ä tukamba kũrehe mohoro ma hinahi niä ndarora rä tiga mathaa me mathiru rĩ rä mũnabii ndirä må nabi no arora no ndarora rä no me thike nä rä tokanania mohoro ma nahi nahi thirikari nä rä tokanania gå tirä horo wa mohoro ma nahi nahi breaking news ä hä thirikari nä yaragiririe thirikari itå nĩkĩ kwaå ra andå o kaå konekana breaking news rä u gwatuä kire ndeto cikaheanagwo å rä a ciagä rä ire gå tirä breaking news okay mathikagĩrĩria kũ hĩndĩ ĩyo maugĩire kũkahia gũgĩre US anyway you will confirm that ti å rä må hetå må no nä å ndå wa mweri ĩmwe kana mĩeri ĩrĩ no nĩ gå confirm yes ona mbura tũrakĩrwo ndio kana menyaga those breaking news nĩ citũmaga bũrũri ũhana to kũhĩa tondũ kao sababu kamwe na kũu ũguo gatũrĩkia ngari kũgũrũ andũ a mohoro monaga ũhoro wa hwaĩ-inĩ rĩu breaking news tũtirĩ kũheo breaking news irĩkũ irĩkũ nginya mũihũro gũtirarĩ no breaking news ta rĩu korwo cirarĩ kũ hĩndĩ ya mũihũro Kenya yothe nĩ ngirainainaga breaking news ta rĩu cia maĩ mahiũ rĩ nĩcio kĩrĩ cia breaking news ndingĩmwĩtĩkia tondũ nĩ nyendaga niĩ ndũgakĩnjĩtĩkia ĩ ona mũhunjia no gũtirĩ ndĩkia mohoro koguo niĩ nyambaga gũthuthuria ona ũhoro ũcio mũrauga ndingĩwaria mohoro ma hinahi mangĩ niĩ ndũkanjĩtĩkie ĩ mũhunjia nĩ mũhunjia korwo nĩ ũhoro wa Bibilia no ndĩmwĩtĩkie macio nĩ marĩa niĩ njĩguo nĩ gũthuthuria mũthikĩrĩria ndamahinyia njũke ndĩmere koguo nĩ ngũmũthuthuria nĩgetha kũngĩkorwo ti ma hinahi rĩ tũkameta ũndũ ũngĩ tukamea rĩtwa rĩrĩa tũkamahe rĩu thank you so much tũgũkinyia hau thank you kũrĩ aigithia othe a Eden Estate Konza nĩ ũndũ ngũmwĩra nĩ atĩ twaigithia kũndũ gwa bata na nĩguo ndahũthĩra twaigithia itũũra rĩa bata na he hĩndĩ ĩmwe ũkaririkanaga ma ũkoigaga nona mburoti ĩno ndamĩgũrire na ruo na maithori thutha wa kũigwo kũu ndaigĩtwo na kũgũrithio rĩara tondũ ũmũthĩ Konza ĩkĩarĩrĩrio TV-inĩ ũrĩkoragwo ũtegete gũtũ na ritho president akĩaria ũhoro wa Konza ũrĩkoragwo ũtegete gũtũ tareke rĩrĩ ndaigua kwenda kũina kĩbungo kĩmwe tu hena rwĩmbo ndĩraigua rũgĩakana thĩinĩ wakwa he kĩbungo ngĩina tũrĩciri ta kũrenda gũthira ti aca mindũ aca rĩrĩ atĩrĩrĩ atĩ ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nyũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũrũkumagio hĩndĩ ciothe nĩũndũ wokarĩra kuĩ Imaneli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu yambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ kinya tene amen. Niĩ gĩthũngũ kĩrĩa njarire gĩtiranjĩtĩkĩria nyine gĩthũngũ kĩrĩa njarire gĩtiranjĩtĩkĩria nyine ndũĩ Gĩkũyũ anyway rĩkia show rĩu rĩ mwĩroreri toka inbox to rwĩmbo rũu ndinamenya ũrĩa rũraminia rĩkia show mbero ndũkaria rĩkia show ũhoro wa thira tondũ ndinamenya rwĩmbo rũu rũraminia atĩa rĩ gũcokia ngatho mwĩroreri we toka inbox mũndũ cokia ngatho nĩ mayũko ma Ngai toka inbox nĩgetha ona gwathira no tũgakwĩra toka inbox no tũgakwĩra nĩ gwathira tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku rĩu thengiũ kũrĩ arĩa matwarĩirie na nĩnjũ no tũgũkorwo tũgĩka ũrĩa yes bata nĩ tũtikaninĩra mũthuri ũyũ Queen Esther, how are you? Karatea. Wina thai mwana itu. Geithĩka mũno ndakũgeithia ngeithi cia. Kari ndokĩra? Na uma gũkũ no junior kĩraga bori mũho gathiaga na mbere na wĩra.
Oh, okay. Ndio ikoro nginya consular. Anyway, thank you so much Murali wa Faruthi wa TV. Tugutigirira tabarira eno hau nginyagia muthenya wa rucio na hari tabarira ya mwanya muno makiria. Producer ndiziganirwo they stand by. Hari tabarira ya mwanya muno hau niho ngukaga. Di chonjo ndi na noti haha. Hari tabarira ya mwanya muno makiria turaeire muthenya wa iyo ya family imwe imai mahiu na ndahitiri muno ne gugutigaira nona konyora nguire he handu ringi ungirehingicire ndaririkana uguo horera maundu mothe mekaga nyu ndwaga no ndikuria ni ndireyuririe ndahutigi tuni he mundu nyendaga wone uria Ngai arutaga wira ekite wega na ekite ndikuga urwe no maundu mariekaga ri magine makugegania no kundiga gwagwira kurari riri kurari ona ungai nyinyu maundu matiganite koguo ri ariko wina thabari ngi tukubanga nini ndiramakire muno na ungikona kindu kiramakia ndimakaga uguo ungirora mbica iria nguonagia ringi ni urigagwo atirire koguo ni ndicionete ngaigania nikio ndirakuonia igu gikoyo nyuramakanie riu nie nani ugagindara kuri Jonete kamwana kaigana ugo ka grade 1 karahonokire mai-ine macio mothe ga thungũthanirio na mĩtĩ ũguo hakuhĩ gaitĩrĩrwo rũĩ no nĩ karahonokire yet kũrĩ andũ agima makuirwo nĩ maĩ macio no matiahonokire Ngai araka reserve tu nyonete mũtumia wa mũtungatĩri ũrarĩ haha wathire agĩthikwo agĩtigwo kĩongo no Ngai aramũhonokia in fact gatũra kau ka reverend ũcio mũtumia ũcio no arahonokire gatagati ga atumia arata arĩa mararĩ hau itũra-inĩ ni ndironire yundu itari ndona ati mahiga no moime kũrĩa mahiga maigana mũndũ mahiga maigana hĩndĩ gũkĩire ũngĩrora kũrĩa screen-inĩ kũndũ kũratũraga mũgũnda mũthaka ma kũndũ gũthaka ta imagine tarora harĩa ndĩrora harĩa screen-inĩ mũgũnda ũgacenjia ukahana weru woyuire mahiga ta marabangagwo ni andu macio mahiga makurehwo mite igathio guthio guku kuratura migunda na micii ya andu ihiga ta riri riro imire roka rihanda hau na higa riri handite mucii-ini wa mundu koguo ona tukirwo andu ne thikuria ri mahiga maya ri ndungihota kurioya koguo no korwo kuri andu mario trapped na thi na matingihota tondũ higa rĩngĩtua gwatũrwo nĩ karagita ĩrĩa nĩ mucii wa mundu ikomeire ore nĩ mucii wa mundu hau he mucii wa mundu ndona kiria mahiga harĩa foundation na tondũ urona ũguo mabati gũtirĩ ibati rĩronekana nĩ wa mĩciĩ yothe kĩũria nĩ kĩmwe ihiga rĩrĩ rĩgĩkuo nĩ andũ ta igana ko andũ moyanĩre ona karagita atingĩhota kũrĩeheria hau na maĩ makarirehe magagũkua na ũkahonoka ũgira maĩ mahiũ ti maĩ nĩ ikinya rĩa Ngai tarora kũrĩa nĩ ta kware rĩu nĩ njĩra ya maĩ harĩa maĩ magereire matigire rũĩ makĩgaya rũĩ rwĩ hau kando tarora mahiga ta maya na rĩroka rĩkehanda wega kwa mũndũ rĩu nĩ kĩrĩa kĩramakĩra rĩkĩhanda rĩ ũretha mabati ndũngĩmona gũtirĩ handũ tũronia ibati ona rĩmwe na gũtirĩ handũ ibati rĩonetwo ona rĩmwe rora mahiga macio kanyũmba karĩa rĩ tarugamia hau ũngĩrora kanyũmba karĩa rĩ maĩ marĩ nginya harĩa igũrũ piũ hau ona mabati makinyĩte maĩ marĩ nginya hau in fact nyũmba ĩyo nĩ kĩhiga kĩ haha thutha kĩahingirwo nĩ mũtĩ gĩkĩaga gũkinya ho koguo othe kũrarĩ mĩciĩ ya andũ othe matirĩ ho gũkũ tũkũihũire tũburi itũra rĩrĩ ici nĩ indo cia mũndũ ũrarĩ na ngari icio ciothe na tũragita na andũ ici ciothe irarĩ ciake ciathũngũthanirio na mĩtĩ ciothe ikĩhana ũguo mũciĩ ũrahanaga ũguo na nyeki ĩrahanaga ũguo kũu nĩ kuorona kũihũire mahiga kũu nĩ kũreka mũtungatĩri reverend ũyũ ici nĩ nyũmba ciake icio maĩ moimire o kũrĩa magĩũka makĩte nyũmba ciake no nĩcio irahanaga ũguo na kũndũ arahandĩte mababaĩ 200 na ipo na ndũ wathiĩ ho na ndũngĩmenya kana nĩ harĩ kĩndũ ta kĩu nĩ mahiga marĩa me hau araruzire
mami wao aramwakiire hau no ni undu uria ningi uramakirie he kairitu gake makomete tuiritu twiri kamwe ni karakuire no kau kangi ke muoyo na makomete oriri umwe na kanaga ibati makomete nginya kanaga kakaretwo Simon gakarahonokire no kamwe ni gakuire mwanake wa wira ni mumboru ni mundu wina hinya akoruhanitio na miti ngari ino ni onire hangite kundu igura kono onire mbica icio TV-ini eno riu no eno ya kilo tani icio ciothe rikuitwo ni maĩ tiuriraga andu ni ikinya ria Ngai ino muci wake urari haha uguo hau uguo na kihiga kiu kenyukite ngombe irari cia grade ciathire ciothe ona gutiri nginya ngombe anga no gacau kamwero iga kahonokire ngombe icio ingĩ ndungimenya nginya cimba ciacio cieko na hau ni horokire na conclusion yaku muoyo ni personal in fact muoyo ni personal tondu muhunjia uyu ri oima gate-ini after mutumia kumwira aigua tari maĩ ri tondu muthuri ekire uguo ngari ikahamba aramu nja utuku mutumia akimona ngari na hamba aramu akiuma agithie kurora agitigania mithondeka ningi acoka nyumba ikigamba ringi kumbe ni vibration moka nyumba ki vibration yanga ni ongerereka yani vibration ilikuwa inatoka bali makiruka turagithatwo ni ibari kaitu kanibara eci guthii utuku thaa kenda ku iniwe mutumia akimwira aigua tari maĩ magicomoka hau gate-ini makiguaga murumo no wane ne muthuri akimwira tacoka wite ciana ciukiria thie njuthiririe gate-ini kiria muthuri onire ri onire tari matu me iguru na maĩ kai maroka mahana mwaki agietha gwa kurira guthii kura gikingi gia thitima gikigwa agiona riu na muthiro ngi riu ni mithiro iri hamwe tondu waranga ya iria no short circuit ujia ugacoka kuori riu na ndo aramakire ati makomete rujing muhunjia me rujing twari rugirania kikira rujing no menya ni mai mahiu ni gwa track ndukanandige koguo rujing cia impact koguo ri riu ukionia kikira rujing andu manjindori ni makarigwo ndakwe nyumba cia waganu andu ciratigirwo cirugaime nyumba cia rujing itina riu imagine muhunjia raingira rujing ndeire akiingira hau ndu andu matiramenya thieku mutumia wake ni araheania rugano ruramakirira ninju ni tukahe athikirire makirora rugano ru muthenya wa rucio turakavire rugano runene muno makiria muthenya wa ira tondu mutumia ucio aratwirire anyitire kana kau akiuga kuria akone gukwa makue nako kuria guthie tondu nona iguru uria kuhana urona nginya matu-ini riu maundu ukoretwo ni uguthie kuguo ni urugame nako riu ume tugutie kundu ungiura riu ukuo ni mayorio kuria ukarorio dikwenda kuota down rugano aratuheire rwa hindi wa kuirwo na kurie korire agicoka gucoka thi kana atiriri mali kuone mitiithe matiakeheranwo na mwana koguo mundu acoka kurescue kivyake mwana nake na ni mwana wa grade 1 arauga ni gucwimire athia kiruma na muti uguo akirega naguo nonekana karonekane kogero koneka grade 1 mwana very sharp akirega na muti uguo hau ni hwa kori wa unyitite no uguo mai bahanaga githuka nginya andu nene makuoni mai tigo swim na tikurega na muti ngai waka ho in fact tiko ga swim because we are talking of 10 minutes thing 10 minutes kaudu ga ndeka 10 no hakiri ciako ciakira niko kara swim no tiko ga swim tondu ko ciakuire nginya andu anene aikoro we arakiruzire andu anari aruzire mwanake wake rari form 1 mwiritu rari form 4 mwanake wa wira na mamu wao ona ya ngideciragia ni mahonoka nawe oimire ona gatauro tu gatauro ndirathikiririe ndikanuru wathie kundu ukona ngai na maitho tondu ndiragia muhunjia ucio tiriri riu weri tondu ngari ino nigetha irire ya aramunja ni kukirio wokiragio uhoe nigetha ngai akuhonokie ri tondu ni thaa kenda cia utuku ukaigua ngari ikigambo karigo kari murango ta na hinga wega na onoko nitugereigio na yakirira na vibration oguo ti vibration tondu wa riri rita ria mbere akiuma nginya nja na gwi sawa koguo ni ngari ya aramu na thia ngane etha maguta ngahaka kianga ki mirango
na hinga na acoka nyumba acoka ningi akoma ningi ikarira ringi no ngiona uguo ni kuga ungana kimahendo ni kugaria wake ndiragara mutuku. That is it. No uri ararira ri eta mwanake wa wira mwanake wa wira ndareigua akiona we mwenyewe ime athia rore ngari yake agathia akamehinga ikirira ringi akiuma ri akirethia akimehinga macoka nyumba maikarĩtwo makigua kimugambo mutumia akimwe ucio ti mai magicomokera kai mutumia amenya guka mai nĩ ta kiundu kia ungai tondu riri utire guka mai macio ringi ukaigua marurumaga no kauga atiriri macio ti mai muthuri nake kwirwo na ndoire nginya slippers no gataurwo ehotorire no menya ati nĩ mai mareciragia ati no moke tondu no igua ungi no na hari urona hakirite mai mai macio mumete kundu na rugongo piu na riu mai macio ndiramenya impact ile moki tondu nĩ ta kwenja menjete kirima magaikuruka na mahiga na miti na miti wega thi yangu ndikarurwa tene kwanyu ni kwari maundu ma gwitu ni kungiagire ngona ruheni wakoraga miti yaturitwo egatuika ngu riu miti yaku ithitwo igathio igatuika ngu. Don't forget hena cukuru we hau yo ndiahutirio haria mai magereire haria iguru hena mucio ngi we hau ti muhutie ni ndiro na mauta macio. In fact wathie kuu nona wathie kuu ni ukuona heru boro wa mutara rugaga atiriri mai maria moragaga no mo mahonokanagia ona uguo niguo kurahanaga muthuri ucio mwene ngari icio nake mutumia wake ni arakwirire o kiundu-ini kiu bahati njaga muthuri arakihonoka no no akiona indo icio ciake ciothe gutie kindu angihuthira na gutire macini atarari ndirerutire uhoro wigie kirio gakorwo nakio wiigeire nikio gigakuhonokia onyita kirio gakorwo wiigeire nikio gathi nakio nona hindi yo kiundu kiu gekika mutumia cia atwira ona tiga bible ona nginya mahoya ndungiahotire kuhoya urahoya tha cigana kuguo aikorwo gucoka gwa Kristo gugakorwo kuhana uguo ndikuringithanie na uguo kiria gigakorwo ngoro-ini ati ucio ni muhunjia na ni ora no iko ndumo muhonoku ucio ni ogweterera ati akuhoera hindi yo honoke hatire time adacokire kurora family in fact ucio niguo ndungiora makiria muno ni endete mutumia wake muno ni endete ciana ciake muno no hau hatiari a matter of gwiciria uhoro wa family muoyo ni personal ndari kana uria turago tukerwa atiri tu Sunday school kana nurago ati hindu ya kinya ri mugakorwo mukiria ngima umwe wanyu agacomorwo inyu mugatigwo ndakwira mugakorwo kirathi mugithoma umwe wanyu akoywo mugatigwo mugakorwo mukomete umwe akoywo mugatigwo maundu macio tabetigire ngai aikorwo acio marakomete kana airetu ere gitanda kimwe muiretu umwe arakua mwana aratigara mwana wa grade 1 mwanake wa form 4 wa form 1 arakua muiretu ucio we form 4 arakua kwanja gitanda gikira komete muiretu wa form 4 na kana ka grade 1 kana ka grade 1 karahonoka muiretu araku ni tondu riri mai maya moka na miti no ri tiwe aramera haria megukugereria haha ni ngai uraguthara riu mai macio marahonokirie na at the same time maroraga riu ni rugano ruyirwo ni in fact rwa mutumia wa ruthikiriri ni rugano ruyirwo ni tha na kieha na kugeria kuimagine thake ndacio tuko kwina nduma na thitima ni cia kiura uratwarwo ni kindu toy kuria ngiri kuroria na mai macio maumagirira rui koguo na kana haria kanyitire mutiro uria rwari rui ona mutumia ucio roretio rui no matigathake na ngai ndirakirire ndireciria atiriri rimwe andu aria mamenyeraga ngai ni mahitagia muno he mundu randomire message haha na ngwiciria ni umwe andu amatugeithia ajira atiriri hajiria atiriri ati unajua Farodi, when you interviewed this man I went and repented ndikomutinda ngimugweta no ati on after cruise indo ciothe mutungatiri ucio no endete ngai ai na choi no igutiri kindu kiuruta muthuri tondu athuri yo methaga indo
naturally gikoyo-inĩ rĩ athuri kũrĩa athuri merutanagĩria mũno gakora gũtirĩ ũndũ atekĩte mũndũ ũcio ũtirĩ kĩndũ atarĩ nakĩo nĩ bati akinyĩte mũtũrĩre-inĩ wake rĩu nĩ ambĩtie kũheana na kũadapt ciana tondũ nĩ akinyĩte ena indo iria ciothe angĩbatara no irathire and out of that arehereria andũ ana no aracokeria Ngai ngatho atĩ Ngai nĩ amũtharire we muoyo ũkaga maũndũ macio mangĩ marekekire ũkona tu Ngai nĩ akũigĩte muoyo mũhunjia ũcio arakoma lodging even as we speak no nĩ ndiretĩkia atĩ after twarĩkia kũrani rũgano rwa rũciũ nĩ tũgũcoka kũ nagetha tũmenye ũrĩa tũkũhota Ngai agũtũhotithia hĩndĩ ya gũcoka rũkanandi rĩu niĩ no nyende mũndũ wothe ũrerorera video no kũngĩhotekeka thiĩ wĩonere ũndũ ũcio nĩgetha kĩrĩa tuonirio TV-inĩ na kĩrĩa gĩkũ nĩ indo igĩrĩ tofauti in fact rĩrĩa TV nyingĩ ciakabire mwena wa rũgongo ũrĩa harĩa maĩ macio moimire na harĩa muonagio reri no itiakabire kũrĩa hathara yokire rĩu koguo no nyende mũndũ wothe wĩ Kenya oimagare athiĩ na hau one ũrĩa Ngai angĩka na gũtirĩ handũ atangĩka ũguo na ndoririe mũndũ kĩũria na ndoririo nĩwe kũrĩ egũtigarĩra nĩwe gũthi nake athire ũrĩa no ũrĩendaga nake na agĩtigwo no ũrĩendaga nake tũkũrĩkĩria hau mũthenya wa rũciũ nĩ ũkona rũgano rũu na andũ arĩa matetĩkĩtie kwĩ Ngai na arĩa maritũhagĩra Ngai please kũngĩhotekeka gũkorwo rũgano rũu nĩruo rũgũtũma ũtũrĩre Ngai as fast as possible kĩu wĩigĩire Ngai angĩgatua gũka tamaka nĩkĩo agakuua nona mũndũ ũtarerirĩte gũtirarĩ na mweke wa kwĩrira gũtikoragwo time na gũtirĩ kĩndũ ũgathi nakĩo nona kĩndũ gĩothe mũndũ nginya nguo gũtirĩ kĩndũ ũkathi nakĩo mũthenya ũcio wake indo ciothe itikanaga ũtũme ũranwo na Ngai na maũndũ ma Ngai mathĩ matikanareke tũma ũranwo na Ngai mbeca ciothe indo ciothe nĩ cia gũthira we twarĩ nawe tũkĩona mũndũ ũmwe na nĩguo mũtongu ũthia kaburi gake keko na arete ka green house thĩinĩ twakonire gatetwo mahuti-inĩ ona gatigĩtwo gateirwo mũndũ ũcio tigire billions and billions of money wash out akone gũbatara namba ya Reverend Mwaũra ũcio hau screen-inĩ nĩ gwĩkĩrĩrwo nĩ producer na rũgano rwake no nyende rwĩrorere please just go and listen to that story na nĩjui part 2 nĩwe gũkũmakia it is so painful don't forget that Reverend Mwaũra we nĩ kuononire maĩ mokĩte but even if nera feel the impact ndĩrariria rĩu na arĩa mutumia wake acio makuirwo nĩ maĩ no nĩ kũrĩ tofauti ya kuona andũ magĩkuo na gũkuo nĩ maĩ acio makuirwo nĩ maĩ na mĩtĩ na mahiga no me muoyo koguo namba ĩ hau screen-inĩ na no aranĩrie nake o tũgĩciragia ũrĩa Ngai agũtũhotithia nĩ atĩa tũngĩka wa mbere mambe moime lodging nĩ tondũ ndĩmuona grace ya kũhoya nĩhoyage wĩ lodging tondũ nĩ lodging ĩyo matirioika biacara iria ithiaga na mbere lodging no irathiĩ na mbere kawaida na kũrĩ andũ maragĩũka ageni arĩa magĩũkaga lodging koguo Ngai atũhotithia nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma kwagĩrĩra na Ngai nĩ akũmateithia na harĩa tũkũhota gũtema itemi nĩ tũgũtema. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega na ũngĩingĩra YouTube nĩ ũgwetha rũgano rũu na akorwo ndũrĩ nĩ ũgũka inbox yakwa nĩ ngũgwĩkĩria link. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Asanteni sana. Bye bye. nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah nĩyo Konza International Techno City. Baliland Realtors Limited aya nĩo marakũrehera Eden Estate Konza ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash
urihe na mieri 3, nayo installment ni 2.1 million urihe na mieri 6. Deposit ni ciringi 300,000. Ukawigithie tuthondeke mbeca nyingi hamwe. Nacio taito cie metha iguru. Aria na baruthi kugerera 0798008008 kana Mr. Maina kugerera 0720203721. Maryland Realtors Limited. Taito no ginya. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ngaruiya, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici ciahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa The Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Wĩ mwega mwĩroreri wa Baruthi TV ona mũthikĩrĩria Reverend Maina wa UTC, ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũthenya ũmũthĩ ndinoka maũndũ maingĩ, ndoka gũkwĩhoya na gũkũmenyithia atĩ nĩ tũrĩ na mahoya, nĩ tũragwĩtĩra mahoya manene mũno na to mabũrũri nĩ kinya mabũrũri marĩa tũgũkorwo namo mweri ũyũ wetano mweri 31. Mahoya maya na gĩtũmi kĩamo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo thĩinĩ wa bũrũri witũ mangĩ ndanaheana ndũmĩrĩri mĩaka mĩingĩ na Ngai akaheana ihinda rĩa tũmũhoe. Koguo nĩguo tũrakũnyita ũgeni na nĩ tũgũkorwo na thikũ cia kwĩhinga thikũ-inĩ cia mũico kuma mweri 28 na 29 nginya tũrĩkie mweri 31. Ngakwĩhoya harĩa hothe ũrĩ ũgetĩkĩra kwĩhinga nĩgetha tũhoe tũkaire Ngai igũrũ rĩgiĩ bũrũri witũ ona mabũrũri. Gũtirĩ mũndũ tonete mathĩna marĩa marĩ kuo. Mathĩna marĩ kuo matingĩninwo nĩ watho wa mũcinga kana katiba, no guoko kwa Ngai kwĩna hinya wa kũhonokia bũrũri witũ ũgwati-inĩ. Wĩ karibu mũno ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũcio, na Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Amen. Amen.